Do you know out of that nĩ twaheirwo contract ya Marlboro cigarettes. Marlboro ĩno ĩthigara. Marlboro cigarettes. Hingo ngakĩnyonie ndiarĩ mũhonoku. Ndekĩraga rĩu uniform cia Marlboro na Very good. kũthiaga cowboy. Na nĩ kũgucia? Tũgathiĩ kũ pro we. Say what? Ah, rĩu niĩ nĩ ndĩraigua tũkĩendana rĩu. Ũtarĩ ũrahonoka. Atĩ atĩa? Itanahonoka. Atĩ? Wow. Rĩu akĩrwo ũrendia. No nginya tũmenye nĩkĩ ũrendia. Akĩrwo wĩna sample ciothe. Oh yes. Akĩrwo arageria kwĩra andũ thigara ũguo cinjũru no ũramera nĩ njega. Nyamũ nĩ mundio. Rĩu nĩ kwendia. Rĩu kwendia twendirie tũkĩendia kinya tũkĩnyita contract ya East African Safari Rally. Nyitĩrĩra hau. Hey. Nyamũ ĩ haha kĩromo-inĩ. Ah. Atĩ atĩa? Rĩrĩ ndarwara COVID. Kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ anjũririe. Mahũri. Kaĩ wanyua thigara? Maica no Ngĩmwĩra ma. ndagĩtarĩ ndahonokire. Ndahonokire rĩu ndinyuaga. Atĩrĩrĩ, andũ mara stress nĩkĩ? Matithikĩrĩria njorua Andũ mara stress nĩkĩ? Arabu rĩ, ũgakĩona mũndũ, reke njarie kaũndũ kangĩ o hau tũrĩ ha thigara. Nĩ ma njorua ya Kameme Tea Master. Thank you, ladies and gentlemen. Right. Give it up for our Njorua, 12th June 2025. Wapi kelele ya Njorua? Yeah, in 1, 3, 3, haya, ngoja. In 5, 4, 3, 2, 1. The glory of the Lord is here. The glory of the Lord is here. Can I hear you say amen? Amen. The glory of the Lord is here. Ah, the glory is here. The glory is here. Amen. How are you, our bishop? Ndĩ mũrathime nĩ Jehova. Ngai nĩ agũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Nona ndakuona ndakwĩra atĩa? Jesu nĩ mwathani atĩigua kandori. Nĩ gũthakara. Nĩ gũthakara. Amen. Karibu sana. Amen. Mwathani nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ wega nĩ kũnjĩta tũkaranagĩria. Ma. Tũkamenya gũikaire atĩa. Tumĩte kũ na tũrorete kũ. Yes. Na ũrĩa mwathani areka. Tondũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe Ngai no areka wĩra wake. Noguo. Na no areka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. So thank you for the invite. Karibu. Na ndaigua mũkiuga ladies and gentlemen ndauria atĩrĩ cũcũ witũ rawe gĩcagi naigua ladies and gentlemen. No no wega icio nĩ ekoyo translation nĩ arĩa akoragwo nao. Kameme nĩ canuka. Nĩ maiguaga ladies and gentlemen. Canuka. Kinya cũcũ wakwa. Na mamenye the glory. The glory is here. Is here. Amen. Thank you so much. We appreciate you and we love you. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ kuona kanya gaka. Amina. Na nĩ twatĩĩka mũno. Actually nĩ nginya kũiga mathaa. Yes. Twaigua nginya nĩ tũraconoka tũtikwendaga gwĩka ũndũ ũngĩ gũkũ. Nĩgetha tũrĩkangie kũrĩha mbiru. Nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni. Karibu sana na mũthenya wa Ngoragwo ũmũthĩ. ndĩ mũthũngũ gĩthemba. I tell you. No nginya tũkabanga tũgaikara twĩna mĩbango. Rĩu mũndũ ndona ũtarĩ mũthũngũ nĩ ngũkwĩra tũkiumĩra tondũ nĩ agũkoniĩ. Nĩ angoniĩ. Cio ti mũthũngũ. Karibu sana. Tũkũmũthondeka o kahora. Oh yes. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua itũ ya kothi, twĩna Bishop Margaret Wanjiru na nĩ tũrenda kũigua rũgano rwa mũtumia ũyũ, mũrata witũ, mami witũ, na nĩ mũthikĩrĩria witũ, nĩ wa nyũmba itũ. Tũigua atĩrĩrĩ, waigua akiuga the glory is here. Wona bishop, waigua atuĩka nginya mũmbunge. Yes. Kwanza nĩ wamenya Mathare kũrĩa tuoneire ndogo. Andũ kũu maumagĩra tene. Na nĩwe wanjĩrĩire stage harĩa ngũthi kũrĩra mũtu ũrĩa twendagia hĩndĩ ĩyo. Yes. Wa Kavagara. Na tũgacokia ngatho mũno tũigue aumĩte kũ, angĩgakinya harĩa rĩ, angĩkahonoka, angĩkaingĩra siasa. Wanjiru Margaret Bishop ha Grace no mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Tũkwanjia na ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Asante sana, nĩ ndamũgeithia inyuothe na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria na nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha ona inyuĩ twacemania handũ mũgakorwo mũkĩmenya Bishop Margaret Wanjiru akoragwo eũ. Yes. Na o toguo ndauga tumĩte kũ na tũthiĩte kũ. Na ndeke nyambe ndũme rambirambi ciakwa. Okay. Kwĩ mwanake ũrĩa ũrakuire. Yes. Albert. Yes. Albert Ojwang, family yake, mwathani nĩ akĩmateithie na ateithie ngoro ciao. True. Na ona ithuĩ na mũno Gen Zs citũ, Yes. ciana citũ, mwathani amateithie kũmĩrĩria tondũ no tũmanĩrĩirie. Nĩguo. Haya, arabu hena mũthuri ũrĩa ũngĩ etagwo Charles Nderitu, ka Daniel Charles Nderitu wa Nakuru, nake arakua ũguo. He, Ngai nĩ aiguĩre andũ aitũ tha. Nĩ tũkũhoya. Ndaigua ningĩ mũirĩtu wĩho wĩtagwo Naomi Torome, Yes. nake o ũguo. Ngai nĩ ateithie bũrũri ũyũ na atũiguĩre tha Nĩguo. na atũhe kũmanĩrĩria. Yes. Tũthiĩ kahora kahora kahora, tondũ ihinda ti rĩraihu mũno. Yes. No between now and then, Yes. no nginya tũkomanĩria. Njugaga onawe, when you are going from here to there, Rush, yes. Wherever is you are there, Yes. no nginya ũmenye he makinya ũgũkinya nĩgetha ũkinye hau ũrathiĩ. Na makĩria tũthiĩ maru-inĩ. Na tũthiĩ maru-inĩ na tũhoe na twĩtĩkie Ngai Yes. atĩ maũndũ nĩ megũcenjia. Amen. Rĩu Karibu niĩ rĩ, sana. niĩ ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũtumia, ndĩ cũcũ, Tũgũthiĩ kahora. ndĩ ciana. Ndĩragũtwara pole pole. Ndĩ nyina wa ciana. Ndĩrona ũbangĩte Ona ndirĩ na ciũria. atĩ ũihũirie kabairo kagima. Okay. Gakwandĩka. Ũria ke mbere tũtwarane. Tũtwarane kahora. Uga. And you're looking very smart. Thank you. Ngai nĩ akũhete riri. Ngai nĩ akũhete Mũno, riri mũno, wake. mũno. Nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Amen. Tũkwenda kũigua marĩtwa maku kana nĩ maya twanũkaga tũgakiuga, Bishop Margaret Wanjirũ. Kariuki. Oh. Margaret Wanjirũ Kariuki. Aciarĩirwo kũ Margaret Wanjirũ wa Kariuki? Margaret Wanjirũ Kariuki rĩ, aciarĩtwo nĩ mũtumia waumĩte Mũrang'a Okay. na mũthuri waumĩte Gatũndũ, makĩnyitana. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ in between Gatũndũ na Mũrang'a, Kiambu na Mũrang'a. Ũgwĩkora Na ũciarĩirwo kũ? rĩu Gatũndũ nĩkuo rĩu gĩcagi gwitũ. Oh, haiya. No tũkĩrĩ investments Mũrang'a na tũwĩra tũkĩrutaga kũu, na Gatũndũ nĩkuo rĩu maitũ witũ arĩ. Gatũndũ Tondũ baba North kana ndakĩrĩ ho. South? Gatũndũ Gathage, kũrĩa tũrĩga gũkorwo na crusade nene mũno. Oh. Gathage, Gatũndũ South. Oh, Gatũndũ South. All right. Kũu nĩkuo maitũ arĩ. Ũgũciarwo wĩ mwana wa kaigana? Wa gatatũ. Niĩ ndĩ wa gatatũ, na mbere yakwa harĩ mũthuri ũmwe nĩ agĩkuire, na my sister arĩ oho. Okay. She's my only sister. Rĩu nani wa gatatũ, na hena brother ũngĩ na my sister ũngĩ ũcio nake nĩ akuire, na ũngĩ twarĩ atandatũ. Ciana Rĩu tũrĩ ana. ithathatũ. All Ĩĩ, rĩu right. tũrĩ ana. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũgũthoma? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũthomu, mũndũ wakwa. Niĩ ndĩ mũthomu. Ũkwanjina na tharĩkũ? Ngũhe ga story. Ĩĩ, nĩ kĩrĩko tũrenda. Rĩu hingo twaithia cukuru ithuĩ rĩ, ndũkandirikanie maũndũ ma tene. Nĩmo tũrenda. Gũtiakĩrĩ natharĩ. Aha. Okay? Haiya. Wathiaga ũgatwarwo cukuru, ũgathiĩ ũgathoma, arabu kũrĩa twarereirwo rĩ, maitũ witũ na baba witũ marutaga wĩra gũkũ Westlands. Yes. Gũkũ gwetagwo kĩrũngie hingo ĩyo. Westlands gwa thũngũ, marĩ abici a thũngũ a gũthambia nyũmba, marutaga domestic workers arĩa marutaga wĩra gwa thũngũ. Koguo nĩ ta house girl na House girl, boy. ĩĩ. Haiya. Rĩu ũcio nĩ marutaga wĩra wa nyũmba. Andũ matikanaire wĩra. Ĩni. Haiya. Arabu rĩu rĩ, rĩu nĩ kwagayanĩtio, kwarĩ cukuru cia thũngũ no hĩndĩ, na nĩ kwarĩ na cukuru cia andũ airũ. Okay. Rĩu ithuĩ twagĩtwarirwo cukuru ya andũ airũ. Aya. Twatwarwo cukuru ĩyo, tondũ rĩu tũtiragithie through natharĩ rĩ, na rĩu my mom nake nĩ akĩnogire nĩ ithuĩ rĩ, ndũĩ gũkĩrera ciana ici no wĩra mũingĩ. Yes. Ciana ithathatũ ti itherũ. Na e wĩra. Ĩĩ, rĩu niĩ na my sister rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩingĩrio cukuru at the same time. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo mũraingĩrio? Na ũkũ mũgũga twaingĩrio cukuru rĩ, twaingĩrio cukuru, twaingĩrio cukuru, na rĩu niĩ ndĩ mũnyinyi, acio angĩ nĩ akũrũ kũngĩra. Yes. Rĩu niĩ ndĩ mũnyinyi, niĩ ndarĩrire. Ndũrenda gũthoma? Ngĩrĩra, itarakĩmenya gũkũ nĩkũ tũrĩ. Nĩ ndirona andũ aingĩ ũguo, arabu kila mtu ciana iria ciĩ kũu nĩ ngũrũ kũngĩra. Rĩu no niĩ kanini kũu. Rĩu niĩ mwaka wa mbere rĩ, ndawĩstire mwaka wa mbere na kũrĩra kinya ngĩrutwo cukuru. Ala. Ngĩcokio mũciĩ. Haiya. Maitũ akĩrwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩendaga kũmũiga cukuru ndaigĩka, mweterere rĩu ũmũcokie kĩ mwaka ũcio ũngĩ. Yes. Ona ndawĩsti mwaka, ngĩcoka rĩu mwaka ũcio ũngĩ. No rĩu tondũ naniĩ nĩ ndamenyete my sister nĩ athiaga cukuru agatinda agacoka oka rĩu mathaa ma after kwaumagwo afternoon, hingo ti hwainĩ. Yes. Na niĩ ndikwenda gũikara mũciĩ rĩngĩ. Rĩu ndathiĩ the second time, rĩu ndiathire kũrĩra, ndathire gũthoma. Rĩu waingĩra cukuru ĩrĩkũ rĩu? Na o Mũgũga. Mũgũga Primary School. Ĩĩ, na ngĩthoma wega piũ. Aha. Piũ piũ piũ. Hĩndĩ ĩyo mũtirĩ na mathĩna ma bithi, tondũ ndaigua tarĩ wega tene na tũngĩakũhe gwa hĩndĩ ya mĩaka ya thũngũ we. Ĩĩ, hingo ĩyo gũtirĩ na thĩna wa bithi, no kwĩna thĩna wa uniform. Okay. Bithi ti nene ta uniform. Ngai. Uniform nĩyo ĩna thĩna apparently. Ona mwanake wakwa agĩthoma rĩ, tũrĩ o agima o ũguo rĩu ciarĩte ciana na ngarera rĩ, ona mwanake wakwa K1 ũrĩa warĩ MP wa Mathare agĩthiĩ form 1 rĩ, challenge yakwa yarĩ uniform. Ala. Reke ngwĩre kwĩna maũndũ andũ mataroraga. Rĩrĩa mwerwo mũgũre mabuku, mũgũre uniform, mũgũre anga geometry set na indo cia sports, ndũ na ndũ na ndũ na ndũ ciothe, It's crazy. indo icio ikoragwo ciĩna goro kinya ũkaremwo rĩu ũgwĩka atĩa. So indo iria ciana ithiaga ikuĩte gũthiĩ nacio cukuru, ona ingĩ ci goro gũkĩra bithi. So thĩna witũ hingo warĩ uniform, and I can see it gũthiĩ rĩu na mbere wakoragwo na ithuĩ tũgĩthomithia ciana citũ rĩ, ona uniform still ciarĩ okay a Ona rĩu, challenge. actually even today. Ona rĩu ciĩna goro. Arabu namenya uniform ũmwe ndĩiganaga akonda ciana ithere, rĩu ũkũgũra nyingĩ. Koguo Rĩu nĩ warĩ na mahinda gathĩna maitũ ka rĩ, nguo. na tiathomaga na iratũ. Haiya. Aca, tiarĩ iratũ. Nĩ kũma- Ũgathiĩ cukuru ũrĩa ũhuana. Aya, rĩu ona wagĩthiĩ cukuru ũrĩa ũhuana rĩ, rĩu nĩtwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndũĩ kamũcara gaka mũraheo nĩ athũngũ atingĩigana. Koguo maitũ witũ rĩ, nĩ arĩmaga mĩgũnda ĩrĩa ya kanjũ. Hingo yetagwo mĩgũnda ya kanjũ. Right now ngeraga kũu ngakoraga gwakĩtwo ma apartments. No hingo yarĩ mĩgũnda ya kanjũ. Tũgagĩthiĩ tũkarĩma. Rĩu ũgĩthiĩ ũkamba gũthiĩ cukuru, ũkĩrire thaa 10. Ngai. Nĩ ũthire mũgũnda, nĩ warĩma, akorwo wĩ hakuhĩ, we ũmũthĩ ũhetwo hakuhĩ na rũĩ, nĩ wenja ndũma, na wacokia mũciĩ, na waharũkia uniform, na wathiĩ cukuru. Na rĩu mũtingĩthiĩ afternoon kana hwaĩ-inĩ. Afternoon no mũgerire hau mũgĩtuaga mboga. Ĩ mũtue mboga mũkiumaga nacio. Tondũ mũngĩnyitwo nĩ kanjũ, ũgũthiĩ ũhingĩro. Rĩu nĩgetha mũtikanyitwo andũ marĩmaga rũcinĩ tene. Mũgacoka rĩu mũgathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Wacoka rĩu ningĩ rĩu afternoon wahĩtũkĩra hau, ũgatua mboga ciaku, ũkongerera gaterere, ũgathiĩ ũthiĩte. Ĩni. Na nĩ ũgũthoma. Nĩ ũgũthoma. Koguo mũtiingatagĩrwo bithi tiga rĩu mathĩna macio Aca, niĩ ndirĩ ndaingatwo nĩ ũndũ wa bithi. Koguo we tiga nĩ rĩrĩ. ũthiĩte ũtarĩ kĩratũ. Itarĩ kĩratũ. Ũgokĩra tene kũrĩmia. Ĩni. Nĩgetha mbeca cigane. Ĩni. Kai. Arabu rĩrĩ, twathiĩ high school rĩ, high school akwa rĩ kũũru tondũ high school nĩkuo rĩu twaingatagwo nĩ ũndũ wa kwaga bithi. No rĩu nakuo high school tondũ yarĩ cukuru ya ũhĩndĩ rĩ, nĩ twahenirio. He mũhĩndĩ watũhenirie etagwo Patel. Agĩtũhenirie atĩ twaina wega rĩ, na twĩhake indo tũhuane ta ũhĩndĩ rĩ, na tũine ndaci cia ũhĩndĩ rĩ, athiĩ achuoni ya thabarĩ ngarabũ. Hey, tũgakĩrwo twaina ũguo rĩ, na tũkabundithio. Ũgacoka ũkohoga cari ka yellow. Ũkahakwo nyamũ cia white ũthiũ, ũhuana mũhĩndĩ. Twathiĩ KICC, tũkũina, tũkũ dance, tũgacinda. Tũkerwo nĩ mwacinda rĩ, Mũkũrĩhĩrwo tamu ĩno bithi. mũtikũrĩha. Ngai. Tamu ĩyo ĩngĩ mũtikũrĩha, ĩyo ĩngĩ mũtikũrĩha. Mwaka ũgathira. We, reke tweka kĩgerio kĩa form 4 manyite exams results. Mũhetũkĩte? Ĩni tũkanyitĩrwo results mũkerwo mũtingĩneo. Kinya mũrĩhe kĩ? Case. Iria ciothe mũtarĩ mwarĩha. Fees, dues. Rĩu na twakĩũria atĩrĩrĩ, na ndaci ĩno twakĩinire rĩ, na twĩrirwo tũine nĩgetha tũrĩhĩrwo bithi rĩ, gwathire atĩa? Ta maka twerirwo nĩ twaheirwo stainless steel lunch box. Twahetwo kamũkebe kaigana ũguo ka Ka irio. lunch box. Gatuĩkire kau nĩko twaheirwo. My God. Rĩu my mom, tondũ hingo nake baba nĩ aumĩte Nairobi agathiĩ na gũkũ Naivasha. Ndĩrakwĩra maitũ witũ athĩnĩkire nĩgetha ngahota kuona results ciakwa, tondũ cukuru nĩ iregire nacio. Na nĩ ũkũhetũka? Ĩĩ, Ngai anjĩkire wega mũno. Niĩ mwathani anyendete mũno. Na wathomera Mũno, mũno. Mũgũga kuma primary nginya high school? Ĩhĩ, Mũgũga Green nĩ primary. Yes, Mũgũga Ndoka Green. haha Parklands, haha Parklands cukuru ĩho ya ũhĩndĩ. Nĩho ndathomera hakuhĩ Aga Khan Hospital. Nĩho ndathomera rĩu form 1 kinya form 4. Ngĩcoka rĩu ndakĩrĩkia rĩ, tigũgĩetha, nĩ ndendete mũno gũtuĩka secretary. Oh, karani. Ĩyo nĩ story ĩngĩ. Ti karani. Hingo ĩyo wĩra wa airĩtu, airĩtu mendete nĩ secretary, secretary. Hingo ĩyo nĩguo meta, tiga rĩu mũracabacaba tũnyamũ haha na ici itagwo atĩa, ici Na computer. Na computer. Nĩ caburaita. Na, na kĩrĩa, na, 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 na tũ laptop. Aca. Hingo ĩyo nĩ iria typewriter iria ciarĩ na marima gatagatĩ. Wekĩra ũguo ũngĩhĩtia kĩara ĩkaingĩra gatagatĩ. Rĩu nĩ he handũ ndahĩtanirie maathani, ngĩkĩanjia kũgĩa ciana. Ngai. Nĩ Haha ndekora ndĩna haha ihu. nĩho tũrenda kwanjĩrĩria. Rĩu ndĩna ihu na ndĩ mũirĩtu mũnini mũno. No igua kwanza ndathire cukuru ndĩ mũnyinyi mũno. Na ndĩna ihu na ndiramenya ndĩna ihu. Wĩ high school? Ĩhĩ, ĩĩ, ngĩrĩkia rĩu gwakũrĩkia high school. Tondũ wĩ ndĩ cukuru ĩno ya ũhĩndĩ? Ĩĩ, na ndiramenya ndĩna ihu. Mbotige, high Rĩu school tũtirĩ tũragĩa ihu. Ũkaĩ ũgĩire ndũgũ na mũndũ gũkũ? Ona ti ndũgũ. Aca, ĩyo nĩ story ĩngĩ. Ndũhe ĩyo. Nĩkĩo wonaga nyendete teenagers. Tondũ teenagers mangĩhingũka makwĩre harĩa mambanĩirie na arũme rĩ, aingĩ matiekire ũndũ makĩmenya ũrĩa mekaga. Na mũtige gũtheka. Mwatheka kũmũingata inyuothe ũkũmũndigĩra microphone. Ũngĩkaria na teenagers rĩ, aingĩ tondũ hingo ĩyo ona biology ĩrĩa twabundithagio rĩ, tũtiabundithagio biology ĩngĩgũteithia kũ understand kinya periods ciaku ithiaga atĩa, periods ciaku mwĩrĩ waku ũhuana atĩa, wĩ mũtumia ndũgathake na arũme, ũngĩnyitia itumbĩ atĩa, sperm na itumbĩ cigũcemania atĩa. Hingo ĩyo knowledge ĩyo ndĩarĩ nene ũguo. So ũtwaĩragwo rĩu ũhoro wa mũndũ ũciarĩtwo, ti ũrĩa conception ũrĩa okire nĩgetha mũtumia anyitie ihu, tũtiabundithagio. So rĩu niĩ rĩ, it is an experience ngĩte nayo na ngona nĩ kuonaga understandaga single mothers. Tondũ single mothers, single mothers aingĩ, believe you me, ona ũngĩmũria aingĩ, ona ũngĩmũria ithe wa mwana wa mbere wake nũ kana ona wa kerĩ, ona matiũĩ. No nĩ magecaga, some of them just guess. Rĩu we ũkĩgĩo nĩ kĩũndũ gĩkĩ? Rĩu niĩ rĩ, ndĩna ihu no ndiramenya ndĩna ihu. Ngai, rĩu nĩ mũhĩndĩ ningĩ kana tũrore nako? Ti mũhĩndĩ, nĩ Kariũki wakwa atakĩrĩ mũhĩndĩ. No, Kaiwana nĩ mũrataguo rĩ, atĩ ti mũhĩndĩ rĩ. Kariũki atakĩrĩ mũhĩndĩ we. Ũkĩũria kana he ũngĩ wĩ rũraya. Atĩhithĩte handũ, gũtirĩ. Gũtirĩ. Rĩu rĩ, Kai, na mbonyitĩrĩre hau tondũ tũgũcoka tũigue mwana ũcio tũtaramenya wega na nĩ wa high school, acoke atuĩke mũmbunge. Ndũkarute ihu. If you're pregnant, don't abort. Ndũkarute ihu. No aciari nĩo matũmaga andũ marute mahu. Aciari nĩo matindĩkaga mwana to the wall, na makaremwo nĩ kũ understand mwana ũcio. Matindĩka mwana ũyũ to the wall, maremwo nĩ direction. Nĩ wega tũgathikĩrĩria mwana, na tũkamenya thĩna ũyũ umĩte kũ na gwathire atĩa, tondũ airĩtu angĩ rita rĩao rĩa mbere nĩ kũnyitwo manyitagwo na hinya. Rĩu mũndũ anyitwo na hinya rĩ, na nĩ wekora na ihu, first of all, ndũngĩthiĩ kwĩra aciari aku nĩ wanyitwo na hinya, tondũ ona mũndũ mũrutanire kũ, mũtwaranire kũ, kumbe nĩ mũndũ tũrakumagaragio kuma cukuru. No rĩu andũ aya na mĩbango yake. Haya, nĩ wekora wĩna ihu, andũ ramenya wĩna ihu. Rĩu nĩ mai mamu anjũragia, akanjũria nĩkĩ kaĩ wambia gũtunguha, nĩ wĩrĩga kuona periods. Ngamũra ndonete rĩmwe ĩ, no itirĩ ciacoka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩ form K? We rĩu ndarĩkia form 4. Ndarĩkia rĩu form 4, nĩ kuma rĩu tũrauma, kũrĩkia tũrarĩkia, ona ngĩka kĩgerio ndarĩ ona ihu. Jehova. No ngĩka kĩgerio harĩ mwarimũ ũmwe mwega mũno mũno, ndingĩrikana rĩtwa rĩake, rĩmwe anjĩtire akĩndora kinya, Wanjirũ ta ndora. No wĩ mũirĩtu mũũgĩ mũno, nĩ ndĩrenda ũgwe kĩgerio. Ũgũthoma na wĩre maitũ ũguo agwethere karai karĩa ka mabati, ũgekĩra maĩ hwaĩ-inĩ, ũkaiga magũrũ maĩ-inĩ, ũthome kinya ũrĩkie kĩgerio. Na wahĩtũkĩra harĩa hakwa obici ũkangeithia. So every day ndahĩtũka na ũkageithia mwarimũ ũcio, agatũma theke, ngathiĩ niĩ ndirĩ na mathĩna. So it is very important mũndũ ona okorwo nĩ ahĩtĩtie kana nĩ orĩte njĩra, agacokererio na wendo, mwana agacokererio na wendo, mwana akarĩrio. Tondũ ta rĩu niĩ korwo hau ndatiganĩirio rĩ, nĩ kũra ingĩorire biũ. Tũtingĩkũĩ. Rĩu mũtingĩnjũĩ, mũtingĩũĩ Bishop Margaret Wanjiru. Koguo Mathĩ ndakũrakara? Mathĩ nĩ akũrakara. Hala? No rĩu Mathĩ ona arakara rĩ, ndarĩ ũndũ angĩka because I've gone too far. Rĩrĩa ndiramenya ndĩna ihu na nĩ rĩikarĩte. Jehova. Akĩnjĩra nĩ tũgĩthiĩ haha gathibitarĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ hau kiriniki iria cia kanjũ. O Gatũndũ. Njugaga niĩ, twĩ gũkũ Westlands, Kĩrũngiĩ, Westlands, kũrĩa rĩu arutaga wĩra. Nĩkĩ tiko tũrathomera mũgũga, tondũ twĩ Westlands. So Gatũndũ, ti Gatũndũ nĩ Westlands, tũgĩthiĩ kiriniki ya kanjũ. Na nĩkĩo niĩ njugaga ingĩgatuĩka gavana Nairobi rĩ, nĩ ngacokia kiriniki icio cia kanjũ. Kiriniki icio ciateithagia andũ. Waturwo nĩ igego, hena dentist hau. Waga kamũrimũ kanini ga check up, hena dentist hau. Mũtumia wĩna ihu nĩ ekũrorwo hau. Kũu nĩkuo twathiaga. Rĩu wathiĩ rĩ, onokorwo nĩ mũkũrĩhio ciarĩ ciringi 5 anga cia kandi, no nĩ ũgũthondekwo na nĩ ũkũrorwo wega. Twathiĩ gwĩtuĩka ndĩ mũnyinyi mũno, you know I was still a teenager. Rĩu ndĩ teenager, ndĩ mũnyinyi mũno, na tondũ nĩ twauga nda ĩno tũtingĩruta rĩ, tũkenda gũciara mwana ũyũ rĩ, rĩu no heirwo vitamins. Ngĩheo vitamins cia kũnyua kĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, thikũ 30. You are about how old? I was very young ona ndingĩririkana. 16, 17? Under, I was very small. Jesus Christ. Ndarĩ mwana piũ. Ta 15 years maybe? Yeah, somewhere around there. Ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Kinya ke hakiri. Ke hakiri ke mwana wĩna mwana ũngĩ. Nĩ mwana rĩu ndĩ na mwana. Jehova. That's why I understand single mothers. Single mothers, teenagers running into crisis. Nĩ ndĩma understandaga mũno. Rĩu Nĩ kũmenya ndarĩ ho. Ũnyue vitamins, ehe. Nĩ cia vitamin ndanyua mwana nĩ akũra gũituĩka mwana nĩ egũciarwo ngĩciara Kariũki Kariũki rĩu K1. Yes. Haya tũikarangĩte rĩ, rĩu my mom nĩ anjia kũnegena. Rĩu wĩ gĩcagi rĩu na wĩna mwana. Eh, twĩ Westlands. Westlands. Niĩ ndereirwo Westlands Kĩrũngi. Nĩ tumire Gatũndũ. Ndereirwo Gatũndũ rĩu twathiaga twahinga cukuru gũcera. Okay. Tũgathiĩ gũtaha maĩ na mĩtũngi. Very good. Nĩtuonaga niĩ ndingĩenjera mwenjaga atĩ ũgatigwo mũtwe ũtarĩ kĩndũ. Twĩ hamwe rĩu. Haha hena hena mũtaro Mũthũkũ, haha, ĩ. yes. Rĩu niĩ ndingĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũkua mũtũngi ũguo Yes. na mũkanda rĩ. Ehe. Hau mũtwe ũkĩinama. Rĩu ndingĩthiĩ ndĩkwenja atĩ njuĩrĩ yothe atĩ Yes. nditarĩ na njuĩrĩ. Ehe. Atĩ no mindira icuhĩte. Ĩ. Kĩndũ ta kĩu. Agĩca gũkorwo kwĩna njuĩrĩ ya gũkunĩka mĩtaro ĩrĩa ĩ mũtwe. Ngai wa matuthi gũkũ nĩkũ? Ĩ, rĩu so my mom rĩu akĩona mũrigo nĩ ũnenehire. Yes. To rĩu ona mĩrĩre nĩ ĩcenjirie. Ĩ. Rĩu ndake ndarĩ na mbeca. Yes. Rĩu naniĩ rĩ nĩ ndĩrarika ndĩrakenda gũtuĩka secretary. Nĩ ndĩranjia kuga niĩ igerio ciauma nĩ ngũthiĩ college. Haya nĩ ũraigua nake mũhĩndĩ gũkũ arauka lunch box nĩko gatũrĩha ndaci citũ. Ndũrĩ results. Tũtirĩ results tũtirĩ kĩ. My mom rĩu mbeca cia mĩaka ĩyo yothe nĩ ethe nĩgetha arĩhe. Yes. Ena ma stress. Rĩu stress icio akĩngarũrũka akĩanjia rĩu kũnegenia na kũnjĩra rĩu we rĩ na mwana waku rĩ ona mũkĩrĩa kĩ gũkũ Mwĩbange. mũgwĩka atĩa ndagĩrĩa kuongithia mwana iria gũtirĩ tondũ gũtirĩ tũrarĩa. Jehova. Haya gwitũ nja harĩ mĩtĩ yakũraga mĩkorobia, avocado. Yes. Niĩ ndanjire kũrĩa avocado mũthenya ũngĩ nĩ ndacitigĩte piũ tondũ ndacirĩire in my life ndĩ mwana. It was avocado avocado akorwo nĩ ngima nĩ avocado akorwo nĩ gĩtheri nĩ avocado. Avocado. Rĩu twatũraga ũguo. Yes. Niĩ avocado ndarĩte kinya ngacinyira. Yeah. No rĩu nĩndĩrambĩrĩria rĩngĩ rĩu ndĩrarĩa kwanza wega mũno. Haya rĩu akanjĩra rĩu ona ndũkĩrĩe mĩkorobia kuonekana iria nĩ gũkiuma. Haya ma stress ngĩmenya rĩu my mom nagire stress ngwĩka atĩa ngĩmenya hey, let me see how what I can do Yeah. and see if I can be able ona niĩ ndĩkĩbarabaria nyone kana nĩngwata gwĩka atĩa. Gũteithia kana gaka gaku. Rĩu gũkĩbarabaria rĩ Nĩ gwĩka atĩa? ngĩthiĩ ngĩgĩa ihu rĩngĩ. Ah, gwĩbarabaria karĩ kũhika. Rĩu kuga Acirũ atĩa witũ rĩu nĩkĩ? my mom akorwo akorwo he hingo. Acirũ no ũgũteithia yuthi. Akorwo he hingo akorwo he hingo rĩu endaga rĩu rĩu no ũthire rĩu nĩ hingo ĩyo. Tondũ wathi mwĩbarabario kũ? Rĩu rĩ you'll get a boyfriend somewhere. Yes. Rĩu ka boyfriend gakwa rĩ no tũrakĩaria no tũrakĩaria. Ehe. Eh, rĩu ngĩgĩkorana ndĩ na ihu rĩa rĩa kerĩ. No ti ũyũ wa cukuru rĩu. Ĩhĩ, Ah, nĩ ũcio ũcio ũthongire. ũcio nĩ thongire ũcio ndenda kũmenya ũcio ndenda kũmenya ũcio ndakũĩ arakũria wĩũ ona ndakũĩ ndarĩ na bata nawe nĩ Jehova. ũthongire. Wagĩa ka Ĩ. boyfriend Westlands. Ĩ, rĩu wĩna ka boyfriend kangĩ hau Ehe. na ndũkĩ ũkĩrĩ mũirĩtu mũthaka. Ehe, manengere Aya, thimũ kaita mahori. mahoria thimũ ndĩciria nĩ horiri. Aya, rĩu acio nĩ andũ akwa crusade maranjĩta namenya twĩna crusade. Wĩna crusade ũmũthĩ by the way nĩ ũranjĩrĩte. Mathare. Mathare. Mathare kuma ũmũthĩ Mathare kũ? nĩkuo tũrĩ. Mathare kũ? Mathare harĩa Kosovo. Kosovo. Hau nyuma wa thutha wa Mathare Hospital. Aha. Thutha wa Mathare Hospital nĩgetha tũnyite Mathare yothe. Yes. Hau niho tũrĩ tondũ kĩwanja kĩu nokĩo rĩu gĩtigarĩte kĩnene kĩwanja kĩnene. Kosovo. Mathare hau Kuma Kosovo. ũmũthĩ nginya rĩ? Kuma ũmũthĩ kinya kiumia. Until Sunday. Kuma thaa kenda Yeah. every day. Yeah. Na ndĩna Americans aingĩ ndĩna Americans 30. Wow. Ĩ koguo na irio rĩ Yeah. nĩ tũkũhe andũ. Wow. Ĩ nĩ tũkũhe andũ irio. Thank you. Niĩ nĩ nyendaga kũhe andũ irio nĩgetha nao rĩ Yes. harĩa Ngai anginyĩtie rĩ Yeah. ndigatiga mũndũ Give mũhũtu. back, give back. So guo ona tũkĩhunjagia no tũkũheana irio ona tũkĩhunjagia no tũkũhoera andũ Yes. na kũmanĩrĩria tondũ andũ mena mathĩna maingĩ True, true. tũmanĩrĩrie na tũnyitanĩre kĩmahoya tuone harĩa Ngai egũtũkinyia. Na no tũgũka So, haha he crusade. my story is Tũracoka harĩa. my story is Rĩu atĩ nĩ wagĩa kandenge. rĩu rĩu ndĩna ihu rĩngĩ. Jehova No Ngai. anyita Ũyũ nake ena mĩeri igana. rĩu nĩ mĩeri matigana na mĩeri. We nawe Nĩkĩo nĩkĩ? wonaga ciana ciakwa itwaranĩte bumper to bumper bumper to bumper. No get the gist of it. Yes. Atĩ ona ndĩna mathĩna macio ona wakerĩ ndaciarire na ndĩna mathĩna macio ciana ciakwa no nderete na ndĩna mathĩna macio nĩ tumĩte thĩna-inĩ na tũgatonga. Nyitĩrĩra Ndona hau, mathĩna nyitĩrĩra. macio Ngai nĩ watwĩkĩte wega. Hau nĩ emeni. Bas. Tũrenda gũthiĩ kahora. Bas. Atiriri maitu. Ĩ. Ona nduneka karani gaka ukwendaga. Ĩhĩ, rĩu mamu nake rĩ, maitũ witũ rĩ, nĩ ũndũ wa rĩu kũigua onake nĩ ekire ũrimũ rĩrĩa o hĩndĩ watũhenirie atĩ nĩ twarĩha bithi, nĩ tũkũheo bithi free. Rĩu hau nĩ ekire ũrimũ, ndathire kũbuatĩrĩra kana kuoya karithiti kana kaũndũ rĩ, maitũ witũ akĩigua e obligated, niĩ ngeka kosi yakwa ya secretary ĩrĩa nyendaga. Rĩu akiuga nĩ ekũndwara college. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ. Ĩ, rĩu hingo ĩyo rĩ, ndĩ na ihu rĩa kerĩ, ndiciarĩte wa kerĩ, na ihu rĩa kerĩ. Kanda ĩno nĩrenda gũkũhikia. Aca, kanda cia thikũ icio. Kanda cia thikũ icio. Ita nĩrandĩanjia rĩu. Ĩ, ũrauga atĩa? Ngai. Ona thikũ ici nĩ ega, I'm telling you. A thikũ ici nĩ ega, nĩ ũkũigua mũndũ akiuga nĩ oĩ ithe. A thikũ ici nĩ ega. Atĩ? Hingo itũ rĩ. Ai. Jehova. Anyway, nake tondũ Ngai nĩ watha rĩ. My mamu agĩthiĩ akĩarĩrĩria handũ, akĩheo typewriter. Akĩndehere, agĩthiĩ bookshop akĩgũra kĩbuku gĩa typing. Akĩya nĩ ũkwambĩrĩria college ũrĩ o nyũmba. Twanjĩrie gũthoma nĩgetha ũthiĩ ũgĩkaga atĩa, ũkĩingĩra college rĩ, ũgathiĩ wĩka kĩgerio. Rĩu tũkĩanjia kwenrwo na kwanjia gũthoma na gwĩka atĩa, na tũkĩambĩrĩria hau. Ndagĩciara rĩ, na mwana agĩikaranga na kĩ na kĩ rĩ, I found my way to college. Na ndacoka ndaingĩra college rĩu officially rĩ, ndĩ student, ndacoka rĩngĩ ndĩ student, ngĩthiĩ ngĩcenjia kothi. Ũkĩenda gwĩka ĩrĩkũ? Ngiuga ndikwenda secretarial. Ũrenda ndũ? Ndathire marketing. Wow. Yes. Ciana ũratigĩra No o kũrĩa? My mom. My mom was very faithful. Nice. No reke ngwĩre, ndathoma. Ndathoma, ndathoma kothi igĩrĩ hamwe hamwe at par. Ndathoma Ngai anjĩka wega. Mĩrango ya wĩra yahingũka. No nĩ wĩra wa kĩ? Wĩra wa mbere warĩ wa gũthambia cioro. Ĩyo nĩ yahingũka. Ĩ, mĩrango nĩ yahingũka we. Ndĩna wĩra. Nĩ ũrona ndĩrona na kanua. Ndĩna wĩra wa gũthambia cioro industry area. Nikisema kazi ni kazi, namaanisha kazi ni kazi. Ati? Niĩ ndathiĩ gũthambia cioro industry area. Ndaingĩra thaa ĩmwe na nuthu rĩ, nganjia gũthambia cioro up to 8:30. Na nĩguo within one ũmũthĩ hour. ũmachĩte Aya, nginya gapapo. ageretie kuona. Ndũkaune ngingo. Ndũkaune ngingo. Nĩ mũtinjũĩ nĩ kũnjigua mũnjiguaga. Ma. Ndathambia cioro. Ngai. Rĩu nĩ nderĩhĩra cukuru. Rĩu nĩ ndĩrathoma biũ. Rĩu nĩ nduĩkire student. Ciana ciakwa nĩ ndĩrahe irio ndĩ na bus fare. Wow. No ndaheagwo ciringi 400, ona ndingĩririkana ndikamane 400 ma 60 kana 400 ma 80. Handũ hau ũguo. In a week. Rĩu ndĩraheo 460 or 480, I can't remember. In a week. Rĩu icio ndaheo rĩ, nĩ kũgũra irio kwa cũcũ, kwa my mom, kĩ, maũndũ Cũcũ wa ciana nĩmegũthiĩ ici. wega. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũgũrũ, ngenja gũkĩrera ciana. Ngenja gũkĩrera ciana, ngenja gũcerera ciana. Na njuge o to ndaria ũhoro wa ciana ciakwa, andũ meciragia ciana ciakwa nĩ igĩrĩ. Nĩ ndĩ ciana ithatũ. Nĩ tũroka hau. Nĩ ndĩ kairĩtu. Nĩ ũgũcoka rĩu ũgĩe gaka. Reke twambe tũrere iria. Reke twambe tũrere ici igĩrĩ. Reke twambe tũthiĩ ũguo. Ndagĩthoma na ndĩrĩ o wĩra. Na directors yakwa makena mũno. Ma ni encourage, warĩkia college nĩ tũgakũhe wĩra mwega. Ndarĩkia ya mbere ngĩthiĩ ngĩkĩrwo kũu stores. Ngĩrwo nyambe organize store na kĩ na kĩ na kĩ. Ngĩ organize wega Ndauma mũno. cioro. Na ngĩkĩra process ndauma cioro. Ngĩthiĩ ngĩneo warehouse ngima, ngĩ organize rĩngĩ. Ngĩthiĩ rĩu ngĩkĩrwo marketing. By the time ngĩ graduate ndarĩ full marketer. Reke ngwĩre ndendia indo. Ũrendia indo kũ? Hingo ĩyo rĩ, What marketing company is rĩ, this? Kũu kwa Philip Harrison, kwa ndarutaga wĩra. Oh, Kwa Philip Philip Harrison. Harrison, ĩĩ. Hingo ĩyo rĩ, na Philip Harrison nĩ yarĩ na Apex distributors. There were quite a number of companies that had come together. So there were those who were marketing, there were those who were manufacturers, and there were those who were wholesalers. But they were all under one umbrella. Hingo ĩyo rĩ, gũtiarĩ atumia metĩkagĩrwo thĩinĩ wa marketing. Nĩkĩ? Koguo twarĩ erĩ tu. Twarĩ niĩ na mũtumia etagwo Nancy Baraza. Oh, yeah, yeah. No Ũyũ wa reke wa gũkunya nĩ ũrũ. Ũcio nĩ wakiri ũngĩ. No reke ngwĩre, twateng'eria arũme Nairobi ĩno. Twendia, twendia, twendia. Mathiĩ gwetha order, matingĩona. Awanjirũ mokire, Nancy agereire hau, matingĩona order. Oh, nĩ ndamwambĩ. Rĩu reke ngwĩre. Ũtinde karũme Nairobi. Yes. Reke ngwĩre manegenaga. Makauga karĩ atumia erĩ karĩ these girls, you are giving them orders. Yeah. You are not giving us orders. Uh-huh. Rĩu na ithuĩ rĩ, nĩgetha mbeca citũ itigakwame, twarĩkia kuoya order ũguo, tũgatindĩka stores, tũgeka supply, tũgathiĩ tũkagĩra ceki. Rĩu reke ngwĩre, anake aitũ magĩũka gwĩtia atĩ order rĩ, order yoirwo ya Ĩhetũkire. supply na yarĩ ho. Twa distribute, twendia, twendia until we created a name for ourselves. Nĩ kuoĩkaine market Nairobi nĩ Wanjirũ na Na Nancy. Nancy. Acio maingĩra raini yaku, nĩ ũguo. Do you know, out of that, nĩ twaheirwo contract ya Marlboro cigarettes. Marlboro ĩno ĩthigara. Marlboro cigarettes, hingo ngakĩnyonie ndiarĩ mũhonoku. Ndekĩraga rĩu uniform cia Marlboro na Very good. kũthiaga cowboy. Na nĩ kũgucia? Tũgathiĩ kũ we. Say what? Ah, rĩu niĩ nĩ ndĩraigua tũkĩendana rĩu. Ũtarĩ ũrahonoka. Atĩ atĩa? Itanahonoka. Atĩ? Wow, rĩu akĩrwo ũrendia. No nginya tũmenye nĩkĩ ũrendia. Akĩrwo wĩna sample ciothe. Oh yes. Akĩrwo arageria kwĩra andũ thigara ũguo cinjũru, no ũramera nĩ njega. Nyamũ nĩ mundio. Rĩu nĩ kwendia, rĩu kwendia twendirie, tũkĩendia kinya tũkĩnyita contract ya East African Safari Rally. Nyitĩrĩra hau. Hey. Nyamũ ĩ haha kĩromo-inĩ. Ah. Atĩ atĩa? Rĩrĩ ndarwara COVID rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ anjũririe, Mahũri. "Kaĩ wanyua thigara?" Maica no Ngĩmwĩra, maya. "Ndagĩtarĩ, ndahonokire, ndahonokire, rĩu ndinyuaga." Atĩrĩrĩ, andũ mara stress nĩkĩ? Andũ Matithikĩrĩri njorua yakwa. Andũ mara stress nĩkĩ? Arabu rĩ, ũgakĩona mũndũ, reke njarie kaũndũ kangĩ o hau tũrĩ ha thigara. Thigara na njohi, ũkona mũndũ nĩ anyua njohi, nĩ akĩra ĩrĩa level normal. Niĩ ndanyua njohi ngakoma mũtaro. Nyitĩra hau. Hai, che, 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 che. Rĩu nĩ hĩndĩ wanjia gũtũmĩrĩria airĩtu. Rĩ. Nĩ twandiru na teenagers. Rĩu twĩ haha. Reke tũteithio. Ũka ũthome mohoro. Ũka Please, mohoro. tũthomere Mohoro, merĩ. ũka, hiũha. Tũtirenda gũtigana na ũhoro ũyũ, rĩu tũrenda andũ ta aya. Na mohoro aya, ũthome ũhoro ihenya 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 ihenya, tũtana lose direction. Tuendelee. Ndĩrona mũthikabu, ndĩramwĩra arerorerwo nginya nĩ Mũciĩ FM. Ameba. No Mũciĩ FM nĩ manyendete ikamba mũno. Mũno, Nĩ cousins. Nĩ cousins. Na nĩ aitũ. Nĩ aitũ. Ĩni. Na nĩ andũ ega. Very good. Manyendete mũno. Asante. We wahingũrĩra mũtambo, twĩna Bishop Margaret Wanjirũ. Tũtirĩ tũrahonoka, tũthiĩte wega, nĩ twarĩkia na part 1 ya gĩthomo. Rĩu nĩ twaingĩra wĩra harĩa wacikĩra. Rĩu twĩ sales. Twĩ kũrĩa gwa sales, Marlboro. Hĩndĩ tũraruma wĩra ma Marlboro. Na rĩu haha nĩho tũkũ nginya tũgũtarĩrwo. Atĩrĩrĩ, Haha nĩho tũrateithĩkĩra. reke haha ngwĩte Shizo. Eh, Hĩndĩ ĩyo tiga thĩna. wagĩtagwo Shizo. Ndetagwo Ciro. Ciro, reke tũthiĩ Ciro. Atĩ Ciro, rĩu nĩ thigara ũrendia? Ĩĩ, no rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona tũkĩendagia thigara rĩ, Yes, no mũrahutia mũcuba. ĩĩ, tondũ nĩ twa rĩu no menya nĩ twatuĩkire very popular. Yo, okay. Ũrĩa ndĩrutĩte kĩmaica rĩ, rĩrĩa njĩra ciaku irahingũka na ũkaneneha rĩ, na ũkona nĩ wa succeed rĩ, nĩ wega nawe ũkamenya kũ manage that popularity. Very good. Ũkamanage ũrĩa ũrathiĩ, tondũ waga gũthiĩ wega nĩ ũkũra. Talk to me. You're Waga talking gũthiĩ to us. wega nĩ ũkũra. Right. Rĩu niĩ ndorĩte. Atĩ? Twarĩkia kwendia mũthenya, rĩu nĩ njohi hwainĩ. Ngai. Tũkũnyua, kũnyua, kũnyua. Ũranyuirie ndũrũ? Ĩĩ, ciothe hamwe, ĩĩ, mũtukanio. Anything that comes by, twĩ hau. No tondũ mwĩna mbeca. Twĩna mbeca, na rĩu twĩna ngari kinya cia kambuni. Ndekire driving. Amba ũtige. Rĩu twĩna ngari nene Nĩ nene. ũthamirie ciana kwanyu Westlands? Ĩĩ, rĩu ndathamirie ciana, rĩu ndĩnacio. Ũraikara kũ? No ndambĩrĩirie maica makwa rĩ, nĩ bani ndambire ngamba ngĩtigĩra cũcũ ciana. Ndamũtigĩra ciana rĩ, ngĩamba ngĩthiĩ kĩbĩra harĩa gatuĩkĩra. Aha, Ngai. Rĩu kũu nĩ kĩambĩrĩria kĩa maica. Ghetto girl. No Ghetto empress. Ĩĩ, no hingo ĩyo rĩu in the ghetto harĩa gatuĩkĩra kĩbĩra rĩ, hingo ndiarĩ kĩndũ. Hingo njĩraga andũ ona gũtirĩ bata wa kũhinga nyũmba. Nĩ rĩrĩa wathambagi cioro. Ĩĩ, there was nothing. Right. Ndũrĩ kĩndũ ũrahingĩra, nĩ ume gũthiĩ kũrathiĩ ũcoke ũcoke Hwaĩ-inĩ. hwaĩ-inĩ. Yeah. Right. No rĩu twakiumire hau, nĩ twakũra, nĩ ndathiĩ ndauma kĩbĩra thĩiniĩ. Very good. Ndoka mwena ũyũ ũngĩ wa golf course, ndauma golf course ndaingĩra ngumo, ndĩrĩ o area ĩyo, o area ĩyo. Ndaingĩra ngumo, rĩu ndagĩra ciana, ndanjia gũikara nacio na ndanjia gũgĩthomithĩria ciana na gũgĩkĩra maũndũ rĩu. Nĩ ndanjia kũgimara nginya kĩhakiri. So rĩu hingo ĩyo tũranyua rĩ, wanyua weriganĩrwo rĩ. Ngai. Na ngari ya nginya ya Marlboro. Ĩ, rĩu na hakinyia tũgĩtunywo ngari. Aya. Ũkerwo rĩu ngari nĩ 8 to 5, ũgathiĩ ũkapark. No ndå rä u maica maku matiäcenjia no amenyerire. Ĩĩ. Rä u ona wapaki rä Yes. ũkenda kamũndũ karakuoya. Oh, sorry. Rĩu- I'm sorry. Hey! Kamũndũ kana gathe whoever. Karaiko master nĩegwetereire. Ona gakuoya rĩ Oh, mũtiathiĩ gũkĩnyua. Kamwana kana kamũthee. Whatever, whoever. Doesn't matter. Rĩu mwathiĩ kũnyua. Ehe. Rĩu ona mwathiĩ kũnyua rĩ chances are mũtinũka hamwe. Ngai, ĩ. Chances are mũtinũka hamwe tondũ ona ũrakĩmenya rũciũ no aroka wĩ Na ciana. aroka wĩra. Na ciana. Aya angĩ rĩngĩ nĩ andũ a biacara ciao. Ĩĩ. Angĩ ona nĩ itonga nene. Ĩĩ. Ona matiramaka ũhoro wa mathaa. Jehova. Rĩu we tondũ wĩ concern na mathaa ũkeire ũkeka atĩa? Ehe. Ũkaga wĩinũke. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩrehe idea Yes. kwĩhũthĩria mũtũrĩre. Ĩĩ. Ngĩrehe Wa kũnyua. idea Ĩĩ. tũgathiaga kũnyua harĩa Westlands nĩgetha ndacererwo mũno rĩ ngateng'era kwa maitũ. Ciana igakoma na kũrĩa ciĩ ika. Hatirĩ na thĩna no megũkũra kwĩna mũirĩtu wa wĩra. Ngathiĩ Kwĩbanga. Ehe. Kanjĩraga aciari rĩngĩ tũkerira na tũkaherera Ngai kũrĩa tũtarĩ ho kũrera ciana citũ. Tũtirĩ tũrakinya So, kwĩrira. Reke anyway, twambe rĩu tũrĩe maica. mũthenya ũmwe rĩ Ĩ. nĩ twathire tũkĩnyua njohi ĩyo yarĩ njerũ in the market. Ĩtagwo atĩa? Yarĩ raini-inĩ ya vodka na mawiski raini icio. Ehe, Njohi vodka. njohi ici ndũrũ ndũrũ ndũrũ. Ona we ndũrĩ kau. Reke ngwĩre reke tũnyue. Ĩ. Hĩ rĩu nĩ ngĩigua gũkũ nĩ gũthũkire. Ngiuma itekwĩra mũndũ ngĩoya kĩbeti gĩakwa ngiumagara. Na ũranyua njohi na ũkaguthia thigara. Rĩu nganjia gũthiĩ ngĩmenya reke thiĩ kwa maitũ twĩ Westlands. Yes. No no igua ndadrive andũ othe Westlands nĩgetha ngahũra shoti Ĩĩ, ngainũka gwitũ. njũhĩga. Ngĩthiĩ rĩu kwa maitũ. Ehe. Ngĩthiĩ kwa maitũ rĩ Ehe. no nginya ũgerere hau kanitha-inĩ nja. Yes, ĩĩ. Na kanitha ĩyo nĩyo twathiĩ arĩa twarĩ ciana. Yes. Tũrĩ anyinyi. Ona hingo ĩyo twarĩ mainstream nokuo twabatithĩirio nokuo twekĩte confirmation kila kitu. Rĩu ngĩkinya hau kanitha-inĩ rĩ Yes. njohi ĩrĩa ĩrutire wĩra Ĩ. rĩu ona ndirona Jehova. rĩ Ehe. ngĩgwa thĩiniĩ Wa mũtaro. mũtaro. Ehe. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra nĩndakinya nyũmba. Nĩndakoma. Ndiũ no ngĩkoma. Ngai. Na nĩ mũtaro wĩna maĩ nĩ mũigũ. Ngĩkoma. Jehova. Ehe. Ngĩkoma biũ. And nĩkĩo niĩ ngwĩraga niĩ mũndũ number one ndikũnjanji mũndũ tondũ nĩaranyua njohi tondũ mũthenya wake no ũgakinya ahonoke na atigane nayo. Ĩĩ. Ndikũnjanji mũndũ tondũ nĩaranyua thigara kana ena waganu tondũ mũthenya wake wakinya ahonoka. Yes. Jesu amũcenjia nĩ amũcenjia. Ĩĩ. Na mehia make mothe nĩ moherwo. Matune ta gakarakũ. Ĩĩ, na Ehe. niĩ nĩ njũĩ atĩ ndarĩ ho. Akorwo nĩ thĩna nĩ ndĩte. Ĩĩ. Akorwo nĩ kũrera ciana gũtarĩ irio nĩ nyonete. Akorwo nĩ Mathĩna kũgĩa ciana wĩ ndakorwo namo mũnini. ndĩ mũnyinyi. Ĩĩ. Mathĩna ndanakorwo namo niĩ gũtirĩ thĩna itonete. Yes. Akorwo nĩ kũhũra ma auction ndanahũra auction nĩ gũtirĩ thĩna itonete. Koguo nĩ understandaga andũ Yes. na ngamenya atĩ thĩna ndũtũraga. Thĩna ndũtũraga. We ũigue wĩ harĩa Rĩu ũgwĩka niĩ rĩ, atĩa? harĩ mũthuri warutaga wĩra kanitha-inĩ ĩyo wetagwo Abel. Ngai. Na nĩ atũĩ nĩ atuona tũgĩkũrĩra kwa maitũ. Okire akĩndora agĩteng'era kwa maitũ akĩmwĩta. Rĩu nake maitũ araruta wĩra kũrora athũngũ. Ĩĩ. Rĩu ndetiga athũngũ. Yes. Nĩambe arĩkĩrie athũngũ mambe mathiĩ Marĩ- nĩgetha acomoke oke akĩmenye nĩ atĩa. Yes. Meciragia ndĩ mũkuũ mateciragia ndĩ toro. Ehe. Haya magĩũka ĩ maitũ agĩũka akĩngarũra agĩkora ndikuĩte makĩnduta mũtaro reke ndahĩke reke ndahĩke njohi ĩrĩa yothe ndanyuĩte the previous day Ĩ. na manyama twarĩanire na ciathire ciaikũrũkire rĩu ndatahĩka ngĩanjia kũigua ndanjia gũcoka nomo Yes. magĩkĩngua na gĩko gĩakwa ngĩgĩtwarwo kwa maitũ Wĩthugumĩire ngĩgĩthambio. harĩa, tondũ, Ĩ, ĩ. it was a mess ona gwĩtahĩkĩra mũno mũno ngĩgĩthambio ngĩthamba ngĩthiĩ ngĩigĩrĩrwo rĩrĩ ngĩkoma ndakomire thikũ igĩrĩ straight gũkoma ngegarũra ngacoka toro Ndũrathiĩ wĩra. gũkoma ngegarũra ngacoka toro tiga wĩra ndiraria Ka ũranyua. no reke ngwĩre Eh. harĩa ndokĩrĩire I made a decision ona ndiarĩ mũhonoku no ndaugire ũkahutia njohi rĩngĩ ndiĩtagwo Wanjirũ. Ũgĩtigia gathigara. Njohi ndatigĩra hau. Ĩ gathigara. Gathigara bado. Ah, good, eh. No ndĩ no ndĩtiga. Oh, karĩ sister Tũrathiĩ o wa kahora, Mũnyaka. eh, Truthful. tũrathiĩ o kahora. Truthful. Eh, step by step by step. Yes. Niĩ ngĩtiga njohi na ngĩ decide na nĩkĩo njĩraga andũ ũngĩ decide ũndũ uge nĩ Willpower. watiga. Yes. Na ũ decide na hakiri ciaku na ngoro yaku nĩ ũgũtiga Yes. ona gũtarĩ mũndũ ũrakũ force. Niĩ ngĩtiga na njohi piũ. Yes. Rĩu ndathiĩ kũrĩ arata akwa ĩ, ndũĩ no twĩcemanie. Ĩĩ. Ndamera ndiranyua njohi matiretekia. Aya. Haya, hingo ĩyo rĩ nĩ thamire in between the process, nĩ ndathiĩ na harĩa ĩhetagwo ta South B, Plains View na hau thĩinĩ. Rĩu na kũu nĩkuo ndĩraikara. Na tondũ rĩu nake my mom nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa incident ĩyo gũkoma njohi na gũtiga ciana ndĩ wika rĩ, nake nĩ etia ciana, nĩ acokia ciana gwake. Rĩu ndamba gũthama ndĩ wika nĩgetha ndĩmuonie nĩ nda reform na nĩ ngũhota kũrera ciana. Nacio ciana nĩ ikenaga ciĩ nake. To number 1 ciakuĩ na cukuru, number 2 maũndũ mao nĩ marathiĩ wega, hena mũndũ ũramakĩra, niĩ ndigĩkoragwo nyũmba. Rĩu my children mendaga gũkorwo mena cũwe. Haya, rĩu niĩ haha nĩ ndathama, ngĩkĩra my mom nĩ ndathama na ndacenjia na nĩ ndigũcoka kũnyua njohi. Kairĩtu karĩ karata gakwa getagwo Susan akĩnjĩra tondũ na ciana ĩ na niĩ ndagwa gũikara kanjũka tũikarange ciana ciacoka nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũthama. Ngĩmwĩra no wega. Rĩu ndoya mnyaru ndĩrakomwo ndĩ tu mĩciĩ makwa nĩ manjia gwĩciria kũrera ciana, rĩu itanda nĩ ndongerera, ciathire ciaikũrũkire gĩtanda gĩakwa ngĩgũrĩra hingo mĩrengeti yarĩ goro, mĩrengeti ĩrĩa ya baa thikũ ici mũgũraga raithi, hingo ĩyo yarĩ goro. Ngĩthiĩ ngĩgũra wa brown mũthaka mwega. Rĩu niĩ na Susan rĩu ũcio nĩwe tũranyua thigara nake. Aya njohi nĩ tũranjia kũmenana tondũ ndiragĩthiĩ kĩrabu-inĩ ũtukũ. Rĩu nĩ chain smoker mwenzako. Na he handũ ngũriganĩirwo. Nĩ ũkuona 1900 Club. 1900 Club nĩ ithuĩ twamĩrera. Niĩ na my brother twaingĩra 1900 Club Friday thaa 3 hwaĩ-inĩ, tũkauma Juma rũcinĩ, tũgacoka Juma hwaĩ-inĩ, tũkauma Kiumia rũcinĩ. Hau nĩho ngũiguĩte. Rĩu ngũkwĩra atĩa? Quiver nĩ aluta, nĩ aluta. Ũtũraga kĩrabu weekend, tũraga kĩrabu. Rĩu nĩ waigua ngĩtunywo ciana rĩ, nĩ waganu ndĩ naguo. Haya, Susan wakwa rĩ, rĩu tondũ rĩu ndiakĩnyua njohi, Susan ndakĩnyua njohi, rĩu tũrĩ andũ a thigara nyũmba. Niĩ ndiũĩ Susan athire kũ. Ndiũĩ nũkũ ningĩathire akĩnyua agĩũke mũrĩu. Na rĩu niĩ ndienda ũhoro wa njohi, niĩ kana mũndũ arute na njohi. Agĩũke mũrĩu. Susan akĩriganĩrwo na anyitĩte thigara. Thigara. Kamũrengeti gakwa kerũ. Gakĩhĩa. Akĩigĩrĩra thigara. Kamũrengeti kahĩa kenda gũkinya, kenda kũhĩa gũcina nyũmba ng'ima. Ngĩmwĩra Susan ũgũthiĩ na ũthiĩ na thigara ciothe, na ũmũthĩ nĩ ndatua cira ona thigara ndikahutia rĩngĩ. Mũngĩahĩra nyũmba. Tondũ niĩ ndendete mũrengeti ũcio, it was something ndagũrire itegũkomba. I don't know whether you understand. Nĩ kanyamũ ndegũrĩra kega, ndagũrĩte hamwe na sofa set cia velvet cia brown. Rĩu ndĩramachithia nyũmba yagĩre, ũũ nake nĩ acina, nĩ nginya gũcina nyũmba nĩ ya gũkombora. Ngĩingata Susan na thigara icio ciothe ciatigarĩte, na ngĩtua cira ndikanyua thigara rĩngĩ. Marlboro ũkĩreka. So within less than a month ndatiga njohi na ndatiga thigara. Ndũranyota? No rĩu rĩ, ona ndanyota ndikũnyua. By the way, me am very firm. Me am very firm. Nda decide ũndũ nda decide. Ona harĩ handũ hakinyire ngĩtigana na arũme. Arũme tũtikuoete tuma njohi na thigara. Na ngĩtiga, na ngĩtiga. Na ti kũmamena, nĩ kuga rĩu na boyfriend ndikwenda. Rĩu andienda ũhoro wa mũndũ ũretwo boyfriend kana kĩ, nĩ andũ akwa ndĩmendete, ndĩna brothers, ndĩna sisters, nĩ ngũrũgama nao, nĩ ngũmateithia harĩa ngũhota, no kuga atĩ ndĩna ndũgũ na ng'ania rĩ, reke nyambe ndigane nao, reke nyambe focus na maũndũ marĩa Mwatigana mena bata. magwĩka atĩa? Rĩu abo, icio nĩ story cia mũthenya ũngĩ. Nĩ ũngĩatũhutĩria hanini. Tũhutĩrie hanini tondũ nĩ wakĩhonokire. Ũgĩkona mũndũ faithful rĩ, kũhonoka ndahonokire. Ũgĩkona mũndũ faithful nĩ ũgũikaranga. Haya, reke ngwĩre rĩu rĩ. Rĩu nĩguo ndatigana na njohi na thigara. Ngĩcoka wĩra. Ndacoka wĩra rĩ, ngĩanjia gwĩciria rĩu wĩra ũyũ rĩ, ona nditwara naguo wega, tondũ rĩu ndihota kũ market Marlboro, ndienda ũhoro wacio. Rĩu ningĩ tuongereire ingĩ ngacienda anga Benson Hedges, something, Oh, something. Benson Hedges. Icio ingĩ yeah, something And like you're that. smoking all of them. Rĩu nĩ tuongereire brand ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ kwendia, nĩ kũheana, rĩu ngĩona ca, ici nyamũ nĩ ngwenda gũtigana nacio. Na rĩu no njenjirie wĩra. Ona gũtuĩka kwĩna products ingĩ no thiĩ department ĩngĩ. Ndarĩria director rĩ, ndarenda ũguo, arenda njikare o haha. Ngĩanjia kũ apply mawĩra. No gũtirĩ mũndũ ũra respond. Mũthenya ũmwe ngĩtwo interview, ngĩthiĩ. Ũrĩa warũgamĩrĩire kũu managing director akĩnjĩra, you are very good. Na no twende gũkũhe wĩra ũyũ, tondũ nĩ tũĩ drive yaku, na wendagia indo cianyu o kũrĩa twendagia. So we know you will deliver. The problem is, kũrĩa ũingĩraga thaa 1:30. Gũkũ gwitũ andũ maingĩraga 6 AM. Na rĩu wĩ mũtumia rĩ, you are a woman. You can't make it at 6 AM. You know that is reality hit me that always gender at the way you are a woman will come up somewhere. Ndiecirĩtie ũhoro wa gender up to that point. Tondũ twarĩ andũ mũgwanja interview. Yes. I was number one. Marketing manager. Yes. Number one. Yeah. Na nderwo ndingĩheo wĩra Tondũ I am a woman. Rĩu as a woman ndingĩheo wĩra tondũ ndingĩhota kũroka thinacara. You know now that MD, Yes. by the way nowe ũtũire, he's still the MD in that company up to now. Yeah. Today he's my friend. Ndĩmwĩraga nĩ ndĩ service njĩkaga online live na ngoragwo ndĩ kanitha-inĩ 5 am tiga kawĩra karĩa nyumaga 6 am atĩ ndingĩhota kũroka thinacara. By thaa 11 ngoragwo ngĩhunjia. Yes. 5 am to 6 am ngoragwo ngĩhunjia. Yes. Yes. Rĩu ũkũnja ndekũhe wĩra how that is how itaheirwo wĩra ũcio. Ngai. Bara niĩ ndiakuire ngoro Ĩno nĩ ngĩambia kambuni kũ-apply. ĩrĩkũ? Na rĩu naigua rĩu ndirenda atĩ ũhoro wa sales, marketing ya sales, marketing kũ manage units, kũ manage kambuni ng'ima in marketing. Which company is this? Tũtige kũmagweta we. Tũtigĩthũkia kĩrĩ story yaku. Ĩhĩ nĩtũgũthũkia tondũ rĩrĩ nĩtũgũthũkia tondũ nĩ kambuni very popular even today. Okay. Na nĩmũrĩaga indo ciao. Nĩ andũ ega, nĩ Okay. andũ ega no rĩu Nĩ hĩndĩ ĩyo. mentality ya gender rĩ atĩ tũrenda mũndũ rũme ti mũtumia ũyũ ndehota ndangĩhota gũkĩra tene. You know that is judging people. Yes. Ũkũjaji atĩ apparently ithuĩ nĩ tũkĩraga mbere. Oh, true, Tondũ na yes. mũthuri ũcio thire wĩra nĩ ithuĩ tũheire cai nĩ ithuĩ tũheire maĩ ma gwĩthamba, so ithuĩ ithuĩ tũkĩraga mbere. Yeah. But anyway, haya, here we are. Ũcio wĩra ũgĩgĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ na mbere kũ apply. Yes. In the process, tũkĩhĩtania na marketing director wakwa. Marlboro. Rĩu ndĩ thimũ-inĩ nĩ checks ndĩra collect. Yes. Ndĩrenda gwĩta nathi mbeca ciothe menye checks ciĩ ready. Rĩu thiĩ ngĩcioyaga ngĩgĩthagia clients yakwa ngĩcollectaga checks. Agĩũka akĩnjĩra you are very busy on the phone. Yeah. Ngĩmwĩra yes, I'm collecting checks today. Yeah. I want to make sure I collect all the checks. Yeah. Akĩnjĩra but it's you even I'm trying to call your extension. Rĩu ngĩrigwo arangiĩra kĩ. Ndanyuaga cai na cai warĩ mũhiũ. Ngĩoya gacai karĩa Shoo! Arĩ mũhĩndĩ ndetĩkirie. Ngai. Did you just pour your tea on me? Ngĩmwĩra yes. You are seated in your office waiting for me to sell, waiting for me to collect payments. You get your salary Sure, and you are Akiruba. coming here to shout at me. No. Sit in your office, tell me you want to see me. Once I finish with the clients, I will come. Wawe. Tondũ rĩrĩ ndaga gũ collect mbeca ici rĩ no mekũnjũria ũyũ aikaraga obici. Atĩ nĩkĩte? Apparently nĩ ithuĩ tũmũrĩhaga. Tũngĩaga kũrehe mbeca icio ndangĩona mũcara. Exactly so. Aikarĩte hau acoke oke hau kũnegenia na ndĩna client thimũ-inĩ. Ũkĩmũikĩria cai? Ngĩmũikĩria cai na ngĩrekia na clients. Ndeto ici reke ndĩmwĩre kameme nĩcio ya mwerekero ũngĩ. Congestina joined. Reke ngwĩre athiĩ akĩnegenaga, athiĩ akĩnegenaga akĩingĩra. Nĩ ũririkanaga, nĩ ndoririkanaga story ka mũhĩndĩ watũhenirie tũtikũrĩha bithi. Na rĩu onake nĩangia Wĩna haha. ka beef. Rĩu ngĩ connect cierĩ ngiuga andũ aya marenda atĩa. Ũrĩa hakuhĩ gũthũkia maica makwa nĩ ũndũ wa bithi hakuhĩ atũme maitũ witũ Wambia agũrũke. kũgĩa nda. Ũyũ nake rĩu nĩ ũguo nĩ anjia kwanja gũthũkĩria nĩguo ndĩmathondekeire wĩra. Trauma. Nake Ngai no. Ngai anyendete ona igũ itarĩ mũhonoku Ngai no anyendete. Ngai nĩ witũ ithuothe. That very day Yes. ndeteirwo wĩra Kũ? kwa NGO. Ngĩthiĩ ngĩoya marketing ya unit, a very big unit ya NGO. Yes. And rĩu ngĩtherema gũtherema kũrĩa gũtherema gũtherema piũ. Which NGO is this? Another NGO. Twĩre. Aca ati ũthirũkire marĩtwa ma andũ. Okay. Another NGO but a good one. Okay. Na Rĩu mũcara nĩ wathiĩ igũrũ. Mũcara nĩ wathiĩ igũrũ, maũndũ nĩ mathiĩ igũrũ, ona ngari gũtiarĩ icenjia. Gũtirĩ ngari ciĩna labels na stickers cia Marlboro cigarette kũu. Aca. Rĩu nĩ maica mangĩ. Amen. Ciana rĩu nĩ cianjia gũthoma wega, rĩu maica nĩ manjia kwagĩra wega. Rĩu ndinyua njohi, ndinyua thigara, rĩu no wĩra. Yes. Na focus na wĩra, rĩu na gũkĩrera ciana na maitũ itũ ũkĩ make sure nake nĩ aikara wega, bra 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 bra. Mũcara nĩ mwega. Mũcara nĩ mwega, maũndũ nĩ mega. Yes. Kuma hau ngĩthiĩ ngĩrera, ngĩthiĩ ngĩhingũra biacara yakwa. Waikara NGO for how long? For quite some time. Okay. A number of years. Yes. Quite a number of years. Ngĩthiĩ ngĩhingũra biacara ciakwa, nganjira wĩra wakwa. Ũkwanjia wĩra ũrĩkũ? Wa handicrafts. Ĩyo nĩ Nganjira ĩrĩkũ? wĩra wa handicrafts. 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 Tũtithomete wega mũtongoria tũtware Peleka na rieng. Cũcũ wega tondũ nĩ akũmenya handicraft angĩkorwo niĩ ndiramenya. Tabaka Eh. indo ici cia gũtumwo na moko. Okay. Ah, kana cia gwacũhio. Oh, mĩcongo. Mĩcongo. Oh, Na nĩkĩo indo cia ũrarerorwo gũtumwo na nĩ moko. Mũciĩ FM. Yes, yes, yes. Nĩ ndĩmagũragĩra indo mũno. Wow. Nĩ ndĩmagũragĩra indo mũno. Mĩcongo. So, ĩ mĩcongo. Uh-huh. Rĩu ndagũra icio rĩ na ngabanga ngurubu cia atumia, ngurubu cia anake, ngurubu cia airĩtu arĩa matumaga mĩgathĩ, ngamabanga in groups, ngacoka ngamethera market Yes. ona outside the country. Wow. Ngamethera market thĩ cia kũraihu. Biacara ĩyo ndaruta for a very long time. Hau nĩho ndoneire mbeca piũ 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 piũ. Mbeca na maitho. No rĩu naniĩ hau nĩho ndahonokeire. Nĩ ũhikire sweetheart? Aca. Oh. Ndakũra nĩ hakinyĩra andũ ngĩtigana na andũ aya. Okay. Ndienda rĩu ona kwaigua ũhoro wa ũhiki. Aca, rĩu ndieciria ũhoro wa andũ aya. Rĩu nĩ ndĩra focus kũrera Rĩu nĩ ciana. keshi. Ndĩra focus gwetha mbeca, ndĩra focus gũthondeka mũtũrĩre wakwa, kũ-invest maũndũ makwa. Rĩu niĩ ndĩra focus na maica makwa. Yes. Rĩu ona disco ndithiaga ndagĩthiaga ũtukũ na mũthenya. Rĩu rĩu ndĩ mũndũ mwega. Yeah. Ndĩ mũndũ decent. Right. Ona gathithi nĩ kagĩrĩte. Rĩu ndĩ mũndũ wĩna mũtũrĩre mwega. Yes. In between there my brother nĩ akua na nda adapt mwana wake. Okay. That is how I got my daughter. Kairĩtu gakwa. Yes. Kairĩtu gakwa na nyina arĩ arĩ nuthu mũhĩndĩ na mũjaruo. Okay. Ya rĩu ndakanda ũngĩkona rĩ njuĩrĩ yake nĩ ta ya mũhĩndĩ. Yeah. No andũ manjoragia ũrutire mũhĩndĩ kũ. Nĩ kairĩtu gathaka mũno. She's Wow. a very beautiful girl. Wow. Na etagwo na rĩtwa rĩa my mom Wanjira. Wanjira. So yeah, she's a beautiful beautiful girl na nĩ niĩ ndĩkarerete na Yes. gagathomithia gaikaraga Atlanta Georgia. Wow. Na kena ciana igĩrĩ. Wow. So we are a very blessed family. Ndĩna ciana mũgwanja gwakwa, grandchildren, ndĩ cũcũ wa ciana mũgwanja. Cinjĩtaga cũcũ grandma, makaragia gĩthũngũ. Grandma. Grandma, yeah. You know? Yeah, no nĩ mũciĩ mwega na nĩ family njega. Kariũki wa kerĩ, Kariũki Evans nĩ bishop. Tũthi kahora. He's a bishop, Reke twendeke Kariũki bishop nĩ tũroka hau. Hena Evans, hena Stephen Kariũki. Wĩna Kariũki ũrĩa Stephen tũgĩire Kariũki twĩ form ekaga four. biacara Kariũki. na politics. Kariũki. Ekaga Nĩ biacara K1. hamwe na politics Yes. K1. Nĩwe former MP kũrĩa. Good, former MP Mathare. Yes. Nake Kariũki wa kerĩ Evans Kariũki ũcio nake nĩ bishop. Kariũki ũyũ nĩ baba wanyu. Tũhunjagia nake. Tũhunjagia nake. Yes. Nake, He's a bishop. He's a bishop. Wow. Kariũki nĩ my father. Na etagwo Samuel Kariũki. Nake Wanjira. Wanjira Nĩwe wĩ Atlanta. Nĩwe wĩ Atlanta Georgia. Yeah. She's a business woman. Na rĩu ciana ciao. Na nĩ ciana ciao. Ndĩroria atĩrĩrĩ, biacara ya mĩcongo nĩ yacika. Nĩ yacika na nĩ yagĩra mũno mũno mũno. Na ndathondeka mbeca piũ. Na nĩ twa you know now competition ĩkuo no na arĩa tũra compete nao nĩ maramenya. No rĩu na gatagatĩ gacio tũra compete nao kũrĩ arĩa marĩ ahonoku. Yes. Na nĩ mahoyagĩra ndikanorĩre tondũ nĩ marona kĩo gĩakwa. Nĩ manyitanaga marĩ atumia makahoya. Yes. Makauga ũyũ ingo ndakĩrĩ o mũirĩtu mũnyinyi no ciana ndĩkĩ na nyingĩ. Yes. Nĩ tũrenda honoke tũndaingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ marahoya mũno. O ũguo marahoera rĩ na ni ũmwe wao ndarutaga wĩra nake rĩ noguo nake aranyingĩria kwa ngoma. Ate ate. Ũmwe wao ndarutaga wĩra nake na kinya ngĩmuoya ngĩmwandĩka gwakwa rĩu nĩ gatũrute wĩra closely hamwe ũcio no anyingĩririe kwa ngoma rĩu no kũnyingĩria aranyingĩria. Nĩ ũingĩrĩte kwa ngoma we? Nĩ twathiĩte we. Ngai reke twambe tũrĩe ngima ya Spencer. Arabũcĩrĩ Ngima njega. Reke twambe tũrĩe ngima. Rĩa ngima. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Rũciũ twĩ ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na rũciũ tũgakorwo kũrĩa Meru town. Gakoromone thoko-inĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩkũrehera ngima ya mũtu wa Spencer. Ũguo mũikari wa Meru na matũra marĩa marigicĩirie tũcemanie harĩa Gakoromoni thoko-inĩ tũrĩanĩre nawe mũtu wa Spencer tondũ wĩ premium na mũtu wa Spencer nĩ premium. He niĩ nĩ nyendete honesty ta makawe rĩu no tũtuĩke arata rĩu niĩ tondũ niĩ nĩ nyendete mũndũ ũraria ma. Andũ mokaga haha amwe magatũbanga magacoka agathiĩ kũngĩ agatũbanga na nĩ ũĩ ũkire gũteithia andũ na nĩ ndakũhe mahũa maku. You're very honest. Thank you. Na acio nĩo andũ arĩa twagĩte gũkũ. Arabu rĩrĩ waka kwĩra andũ ũrĩa we ũĩ rĩ ũkamateithia atĩa? Taro niĩ mũndũ ndangĩnjĩra atĩ nĩarathĩnio nĩ ũrogi atĩ he mũndũ ũramũroga nĩarathĩnio nĩ witchcraft ngũkwĩra ũka tũhoe ĩyo tũkũruta ndagĩka. I mean tũgũkĩgia na witchcraft atĩa? We know the solution. We have been in both kingdoms. Nĩ tũrĩa mekaga kũrĩa tũmenya tũgwĩka gũkũ kwa Ngai. Ta reke tũngwĩre rĩu mũndũ ũyũ mũraruta wĩra nake biacara rĩ Rĩu twaruta wĩra nake biacara rĩ Arakwĩra atĩa? Nĩ kũnyingĩrĩra anyingĩria anyingĩrĩtie ĩ tũthiĩte no mũnene wakwa rĩu kũu. No rĩu nĩ hakinyire Kũrĩa kwa handũ. Ngoma? Ĩni nĩ hakinyire handũ. Ahoyagĩrwo kũ ndũgĩtwĩre. Amba ũtige nĩ hakinyire handũ ngĩmũkĩra. O ũgĩtuĩka maitĩ kũrĩa. Ĩni rĩu agĩtuĩka ndũkagwo na gĩtĩ. Rĩu Jehova. Agĩtuĩka nĩwe wĩ rungu wakwa. Koguo nĩ andũ tuonaga gũkũ Nairobi. Nake akĩrega akĩanjia rĩu kũhũra. But unfortunately for me ndamũheire wĩra nĩ ta twĩ kambuni nake no wĩra nĩ wakwa. Botige. Aingĩrĩte mũno aingĩrĩte mũno. No andũ arĩa wĩraga mũndũ tigana mũndũ ona ndaiguaga. Mũndũ mũreka atĩa nake tigana ka ndaiguaga nĩguo twakũretwo tumwana tũnyitanĩtwo kũnyitana. Na nĩ mũtumia no nake arĩa atigire na kũu nja acio nĩo manyendete mũno makĩria na nĩo they were determined tondũ nĩ mamũĩ nĩ mamenyaga ũyũ nĩ ekũnina kairĩtu gaka nao mahoyagĩra. Nĩ ndũgũ iria mũndũ agiragio agetua njũhĩga. Ũgetua njũhĩga ũkauga ĩhĩ mũtumia ũtumanĩtie kũraihu ĩhĩ Nĩ mũrata ũyũ wakwa, nĩandeithagia, matiendete ona rĩrĩa Jackie. itangĩthiĩ na kũrĩa gĩthii kũgĩra indo nĩwe ndũmaga ona rĩrĩa itangĩthiĩ handũ hana na gũkũ ikamba-inĩ kũgĩra indo icio kana Tanzania kũrĩa twagĩra nĩwe ndũmaga. You know, nĩwe kila kitu nĩwe kila kitu nĩwe kila kitu Jesus. nĩwe wĩ macabiki nya ma wĩra. Ngai nĩwe Jackie wa gwaku. Ĩĩ no rĩu na wandũ andũ manyendete mahoyaga tondũ nĩ marona kĩo gĩakwa nĩ marona wĩra wakwa no nĩ marona rĩu nĩ nyitanire na mũndũ ũrandwara kũrĩa gũtarĩ kwega. Jesus. Haya rĩu ndamũkĩra rĩ akĩngarũrũka akĩanjia rĩu kũnina. Akũingĩria atĩ nĩ arakwĩra arakũingĩria kwa Ngoma mũrathi Mũgũtwara no kahoro kahoro gakwa nĩ mũingĩrire. Mũrathi- Akanjia rĩu gũkwĩra ona niĩ rĩ njĩkaga agagũtwara agagũtwara ona niĩ ndekire ona gũkũ ũngĩ nĩ ngũgũtwara o ũguo o ũguo somewhere along the line wa rĩu nĩ mũthire mũno na rĩu akĩmenyera rĩu nĩ it becomes a lifestyle mũgaikara o ũguo o ũrĩa mwĩkaga o kũrĩa mũthiaga rĩu somewhere along the line. Mũrathi kũ? Njĩra mũrathi kũ? Nĩ Twĩre tu. gũthiĩ twanathiĩ we. Mũrathi kũ? Kũndũ kũingĩ. For example? Ũtarakĩenda gũthiĩ na ndirenda ũthiĩ na ndũrathiĩ. Aca nĩgetha andũ matigathiĩ. Ndingĩthiĩ Ngai wakwa nĩ ndarega. Ndũgetĩkĩre. Mũrathi mũtonge. Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa gũtonga. Koguo Nĩ tũtige ũgũthiĩ kuona nĩ andũ ũndũ- gũkũ na indo. Ĩni arabu nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ũrenda kwĩmenyerera. O ndũkarogwo. Tondũ ndũkarogwo. Biacara-inĩ. Na hingo ĩyo ũrathiĩ kwĩmenyerera nĩguo marakũingĩria makĩria. Haya nĩ megũkũhe nyamũ cia gũthiĩ gũkĩigana kũu mawĩra-inĩ na kĩ na kĩ. Icio nyamũ nocio iria ikũrĩa by the way. Andũ arĩa maigaga indo ta icio mathikĩrĩrie. Ndĩmeraga caitani ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Kĩrĩa akũhe no agacokera. Kĩrĩa akũhe no akaiyĩra. Koguo akorwo akũnengera indo, akũhe mĩthaiga ĩyo, akũhe Ũige tũindo nyama agagũthondekera, kĩma, akwĩra kũrĩa gũthiĩ ũige ũkũiga, tirumu, ĩĩ, ona ũige rĩrĩa- kameme. ona rĩrĩa tũrahoera gũkũ CBD nĩ tũhoyaga nĩ ũndũ wacio. Mũkerwo ĩhĩ thiĩ ũhithe gaka kana ũhithe kana. Let me tell you, andũ mahoya mwaki wa Jehova ũninaga nyamũ icio ciothe igathira. Igathira hinya. Igathira hinya no wone ona ke hau no gatirĩ na hinya gũtirĩ ũndũ kangĩka. So for me rĩu naigua ndamũkĩra hinya. Mũratwarwo kũ? Tũtware hau. Tũthiaga tũthiaga ikamba-inĩ tũthiaga Mombatha tũthiaga Uganda tũthiaga Tanzania tũthiaga. Nĩ ũrogi? We andũ. Mũraheo kĩ? Andũ mathiaga kũ waigua andũ gũkũ Nairobi matũraga mathiaga matairatũ ũtukũ magũrũ rĩ karĩ itherũ. Nĩ andũ a Ngai macokerere Ngai na maingĩre mahoya-inĩ tondũ niĩ angĩkorwo nĩndahonokire na ngiuma wĩra-inĩ ũcio wa ngoma na ngiuma njohi na thigara na mĩbango ya ngoma na ngĩhonoka Na arũme. nĩ ũndũ wa na arũme nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ mahoya ma andũ mahoya ma andũ. That means tũngĩhoya andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuona Ngai na nĩngwĩrire ndĩna crusade. Crusade nĩ tũroka nĩ tũra nĩ kuma nĩ Kosovo ũmũthĩ nginya Kosovo harĩa Sunday. Mathare Hospital hau thutha mũndũ no aingĩrĩre Mathare thĩiniĩ huruma na kũu ũguo kana mũndũ aingĩrĩre Rwaraka kana mũndũ aingĩrĩre njĩra ĩno ya Mũthaiga haha Mathare Hospital Yes, hau yes, yes, thutha. na thutha. Kĩwanja kĩu kĩ hau gĩa thigari hau nĩho tũrĩ tũiyũrie ũguo. Ta njĩra Na atĩrĩrĩ, nĩ kwega Bishop. biũ nĩ gũkwagĩra mũno. Amen. Ngai wa matu-inĩ ithitũ ici mũraheo rĩ rĩu nĩ mũtongire biũ. Hey, ithuĩ nĩtũtongire no rĩu rĩ kũrĩ angĩ atongu gũtũkĩra ona mwathiĩ ũgakora indo ciao irendia makĩria ciaku. No namenya nĩ gũ-compete. Ũgakora indo ciao nĩ irendia gũkĩra ciaku. Ũyũ wa gũtwara ũkĩmũkĩra. Rĩu mũtumia ũmwe rĩ wendagia mũno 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 rĩ twathiĩ kũrĩa twagĩthire rĩ ngĩũria andũ acio ngĩmũra rĩu tondũ nĩ mũranenehirie rĩ na niĩ maũndũ makwa maticenjetie rĩ. Ũranenehio weka atĩa? Ndĩ mũnene rĩu ũyũ agĩikũrũkio thĩ na nĩ ndanenehio handũ Nĩ indo hake. ũraheana kana nĩ ma- Ona tũ nĩ kuona marona ndĩna more potential ya kũhũthĩra ũru. Amba ũrũgame we. Ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ niĩ maũndũ makwa matigĩcenjetie rĩ na ndĩrona ona tũkompitaga nao mena mbeca nyingĩ kũngĩra rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa makĩnjũria ta ũngĩmahe rĩtwa Makĩnjĩra we ũcio nĩ mũhonoku, ũcio ahoyaga kanitha wĩtagwo ũna na ũna, ũcio nĩ mũhoi Ngai, no ũcio rĩ, ũcio nĩwona mũhunjia ũcio wake, ithe ndeka crusade mũno, ũcio nĩwe ũrĩhaga. Now you know those are things I know. Those are facts I know. Arabu ngĩkĩmoria so, makĩnjĩra ũcio tigana nake tondũ ũcio ena hinya mũingĩ gũgũkĩra. No nĩ rĩu wake nĩ wa Ngai. Reke ngwĩre, reality hit me, kwĩ hinya wa Ngai ũkĩrĩte hinya wa ngoma. Amen. At least atĩ ũcio na hinya mũingĩ gũgũkĩra. Hĩ, ngĩyũria aci, kwĩna andũ mena hinya mũingĩ kũngĩra Nĩ kũhonoka. Mũcoke mũtinde mũnjigĩte haha, ĩtĩka mathiĩ nũmĩrĩre ũcio mũhonoku. Acio nĩ atumia arĩa matũraga mahoyagĩra. Mũtumia ũcio athiaga kanitha kwa Bishop ũrĩa wakuire, Bishop Mũrĩma. Mũtumia ũcio nĩwe wa sponsor crusade cia Bishop Mũrĩma. Mũtumia ũcio nĩwe wakuaga kinya equipment ciake. Nĩ twamũĩ nĩ ũndũ wa wĩra wake wa kanitha. Rĩu tũrerwo nĩwe wĩna hinya gũtũkĩra. Rĩu niĩ kuma hau nganjia gwetha Ngai. Ngĩtua angĩkorwo Ngai nĩwe ũrarathima andũ makĩria rĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe ũrũgamĩtie biacara ya mũtumia ũcio rĩ, gũkũ ngĩ nĩkĩ ndĩreka? Ngĩanjia gwetha Ngai. No rĩu nani ndanjia gwetha Ngai rĩ, hakiri ciakwa iranjĩra atĩrĩrĩ, etha Ngai kanitha iria mwathiaga mũrĩ anyinyi, kũrĩa mwathiaga mwĩ ciana. Mũthenya kiumia kĩmwe ngĩoya ciana ciakwa ngĩmera tũthiĩ kanitha. Tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ rĩ, tũkĩrũgama tawa, tondũ nĩ tũcereirwo. Tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kanitha. Ndarora rora rĩ, ngĩona airĩtu njũĩ kũu, tũthiaga nao na kũu. Ngĩyũria aya nĩkĩ mareka gũkũ? Na kũrĩa wĩra-inĩ. Kumbe thĩinĩ wa kĩroho nĩ merirwo nĩndĩranjia gwetha Ngai, nĩndĩranjia kũingĩra kanitha, rĩu manũmĩrĩre kila mahali. Gũkũhĩta. Kũhĩta rĩu nĩgetha ndigathiĩ. Ndarora rĩ, ngona andũ nĩ maracũnga, nĩ marakoma kanitha. That is one of the signs, by the way, ya kũmenya nĩ mararuta wĩra kũu. Ngona andũ nĩ marakoma kanitha. Mũndũ ũracoka kanitha. Ĩĩ, agacũnga akoma, nĩgetha arĩa me hakuhĩ nake othe makoma. Rĩu ndarora rĩ, ngĩũria kaĩ njũkire kũ? Haya, rĩu nake mũhunjia akĩhĩtĩria mũno mũno mũno. Mũhunjia akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ, mehia rĩ, hau ngoro yaku ĩkiuga ĩĩ, mũndũ nĩ anjĩre harĩa njĩhĩtie nĩgetha honoke na here mehia maya. Naguo nĩ Ngai ndĩretha. Mũhunjia akiuga mehia rĩ, nĩ rĩrĩa ta rĩu wacererwo nĩ kanitha, wathiĩ warũga matawa ma traffic. Nĩigua niĩ nĩ ndũgire matawa na ciana ciakwa. Ngĩyũria, excuse me, ũyũ anyoneire kũ ngĩrũga matawa? Kamenya nĩ no rĩu rĩ, to me kũrũga matawa is not an issue. Nĩ ndĩrenda mũndũ kũnjĩra wĩ mwĩhia na nĩ tũkũhoera ũhonoke Na nĩ Jesu ũthiaga Kristo. kwa Aingĩ na ngoma. nĩ ũthiaga kwa ngoma na nĩ ũkuma. Nĩ ndĩrenda mũndũ ũkũndeithia. Niĩ ndakwa ndarĩrire, ndamakire atĩ ũcio araria ũhoro wa matawa ma traffic. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩruta ciana ciakwa Sunday school. Tũkĩingĩra ngari-inĩ, macha, mami, why are you driving like crazy and you are crying? Ngĩmera, because I want God. I'm looking for God. But there is no God. I can't find him. Hingo ĩyo kwa ngoma rĩ, hetwo thikũ ici Ithathatũ. Ithathatũ. Ũheane ciana? Ĩĩ, niĩ ĩhĩ, niĩ mwenyewe. Nĩ mekũngua 6 days. Sunday ĩmwe nĩyo rĩra. Ndinona Ngai. Hey, ngĩra ciana ciakwa rĩu rĩ, I don't know what to do. There is something I must do within 6 days. And I don't know where to run. I don't know who to go to. Ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, ngĩhingũra wĩra. Jehova, kaĩ Tũgĩthiĩ twĩkũ? biacara tũkĩhingũra wĩra. Twahingũra wĩra rĩ, hĩ, nake ngoma nũ, reke ngwĩre, athũngũ arĩa mokire mũthenya ũcio kũgũra indo. Mokire ngari. Rĩu tũ twandiraga na tourist. Mokire ngari nyingĩ. Ngĩriganĩrwo nĩ ngwethaga Ngai. Reke twendie. Reke twendie. Reke twendie, reke twendie. Rĩu twatire tũkĩendia. Moka ngari ithano ikiuma ũguo, ingĩ ikũmi nĩ ciaingĩra. Tourist twendirie. Reke twendie. Rĩu nĩ ndiganĩrwo nĩ ngwethaga kĩ? Na ũtigĩtie thikũ ũneanwo. Rĩu kiumia kĩu nĩkĩorĩra ũguo. Haya, Monday gĩkinya. Monday ningĩ ngĩcokerera. Ngĩmenya, hĩ, mũthenya ũmwe nĩ mũthiru, ndĩna thikũ ithano. Ngwĩka atĩa? No rĩu ingĩarĩria Wĩrirwo ũhoro nĩ ũyũ. ũkũragwo? Nĩ, nĩ ndĩroragwo, no ndiroragwo ngue thiĩ gũkuo na Nĩ kũninĩrwo indo. Ĩhĩ, nĩ gũkuo, gũkuo. Nĩ ũkweherio. Ũragwo? Ĩhĩ, ũkuo, ũthiĩ ũkamatungata na kũu. Ũndũ ũyũ ndĩkĩnenehire mũno. Amba ũrũgame we. Rĩu rĩ, Monday rĩ, ngĩyũria atĩrĩrĩ, thikũ ithano, thikũ inya, Tuesday, ĩhĩ, nĩ ithire. Ndigĩtie, ndatigĩtie thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Kwarĩ mũndũ waheanaga tũ flyers twa crusade yokaga Nairobi. Aheanĩte, aheanĩte, niĩ ndiũĩ ka flyers ndarutire kũ, tũ handbill, niĩ ndiũĩ ndarutire karatathi kau kũ, ndiagathomete wega, na ndingĩkwĩra ũrĩa ndathire ngĩigĩrĩra metha igũrũ, Kana nĩko kerehire kana kaumire kũ. Ndarĩ na kaobici kanini thaga studio gaka. Ngĩingĩra kaobici ũguo. Ndaingĩra ũguo rĩ, ngĩikarĩra gĩtĩ, ngĩona karatathi karĩa ngĩoya ngĩthoma, ngĩona crusade. Ndathoma rĩtwa rĩa mũhunjia ũyũ ta ndĩmũĩ. Karauga ĩ mũhunjia ũyũ rĩ, arĩ kwa ngoma mbere akĩhonoka. Na rĩu nĩoka kũhonokia arĩa matũire kwa ngoma. Ngiuga ĩno nĩyo crusade njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Crusade ĩrambĩrĩria rũciũ. Ha! Niĩ ndathire the following day ngĩra ciana ciakwa mũtirathiĩ cukuru, tũrathiĩ crusade ĩno. Mũndũ aingĩra araingĩra nginya na ciana. Ta imagine ũrĩa ndethaga Ngai. Tondũ karatathi gaka ndathoma handũ ha gũthoma thaa 11 ndũĩ crusade ciũkaga ta rĩu itũ tũrambĩrĩria thaa 9. Nĩgetha by thaa 11 mũhunjia Mũkorwo nĩ kũhunjia mũinũkĩte. arahunjia. Naguo thinacara thaa 1 andũ nĩ kũinũka marainũka. You see, matigagĩcererwo. No akĩnyita. Rĩu naniĩ rĩ, haha rĩ, aya marauga mekwambĩrĩria thaa 11. Niĩ ndathomire ngĩona thaa 5 handũ ha thaa 11. Koguo thaa 5 ndarĩ kanitha-inĩ njikarĩte kũrĩa mũhunjia ũcio okaga kũhunjia. Andũ arĩa mathambagia kũu manjũragia, umekuja mapema, ngamera na ngojea mũhubiri. Na ciana ciakwa. Na tondũ nĩ thaa 5 rĩ, niĩ ndeĩrĩte tũgũthiĩ na ciana ithiĩ cukuru. Wanyita? Yes. Ciana ciĩna uniform. Tũikarĩte hau, twetereire rĩu mũhunjia oke. Tũgĩikara, tũgĩikara, tũikarĩte itĩ cia mbere. Gũtirĩ mũndũ ũtwĩrire itĩ iria tũikarĩire nĩ cia mapasta. No tũikarĩte hau. Haya, thaa 11 ngĩona andũ nĩ manjia kũingĩra. Andũ nĩ maihũra. Gũgĩũka acio mwagĩtwĩra andũ nĩ maingĩhire mũno ĩ, matirĩ na gwa gũikara ĩ, ĩra ciana ciũkĩre. Ngĩmwĩra ĩhĩ, twatinda gũkũ na tũrĩ ahũtu na ciana ciakwa itingĩũkĩra. Makĩnjĩra by the way, mũikarĩre itĩ cia mapasta. Ngĩmwĩra ithuĩ nĩtũgatuĩka pasta mũthenya ũmwe. Na ndiũĩ nĩngatuĩka pasta. Wow. Hingo ĩyo ndihonokete. Ngoma wĩ nake hapa kwa hapa. Hapa, hingo kwanza cindengeretie icio ngoma tondũ ũraigua. Ndirĩ na thayũ. Njikarĩte hau. Makiona ũyũ ena maũndũ make, reke tũthiĩ kũmũthĩnia. Ngĩikara hau, mũhunjia ũka akĩhunjia, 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 mũthenya ũcio ndiahonokire. No ndaiguire ndĩna thayũ. Mũthenya wa kerĩ, mũhunjia ũka akĩhunjia, gũgĩtuĩka andũ nĩ maihũra mũno, tũgĩthamio, tũgĩtwarwo Uhuru Park. Ngĩhoya mũhunjia oke ahoere biacara yakwa. Akiuga nĩ egũka. Agĩũka, akĩhoera biacara yakwa. Tũkĩmũhe maĩ, tũkĩmũhe soda, ndanyuire. Ngĩũria arega kũnyua nĩkĩ? Haya, marĩkia gũthiĩ rĩ. Ĩ town center. Ĩ ha, yarĩ ha Westlands. Rĩu ndereirwo Westlands. Niĩ Maũndũ nĩkĩo makwa nĩ ite- maraingĩra na Westlands. Ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ tondũ nĩũĩ nĩkĩ kĩ rungu rwa nduka. Bas, bas. Rĩu rĩ, twathiĩ rĩ, mũhunjia mathiĩ na niĩ ngĩcoka na mũciĩ, ngĩcenjia nguo tondũ nĩ tũragĩthiĩ Uhuru Park hwaĩ-inĩ. Ngĩthiĩ Uhuru Park hwaĩ-inĩ. Mũhunjia etanire, he andũ ndariganĩrwo. In between tũtanauma kũrĩa St Stephen's, kũrĩa crusade yarĩ kanitha-inĩ rĩ, mũhunjia ũcio nĩ anjĩtĩte. Akĩnjĩra he mũtumia mũkoragwo nake, etagwo Ng'ania. Na nĩ ũĩ mũtumia ũcio nĩ agũrũkĩte. Ngĩmwĩra nĩndĩraiguĩte nĩ agũrũkĩte no ndiretĩkĩtie. Akĩnjĩra mũtumia ũcio nĩ agũrũkĩte. Na mũtumia ũcio agũrũkĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthiaga. Ndĩrenda ũthiĩ gwake ũmwethe na wamuona ũmwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ndakuohera marĩa mothe ũnyonetie kana ũnjĩkĩte, na kuma ndagĩka ĩno ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wamwĩra ũguo nĩ ekũhona na nĩ egũcoka thayũ na nĩ ekuma ũgũrũki ũcio enaguo. No ndathire kwa mũtumia ũcio ũrĩa twakoragwo nake, twathiaga Ũrĩa nake. wakũingĩririe ũkĩmũrũgia. Ĩni, ndathire gwake ũtukũ. Gũthiĩ kũmũkora, ndakora mũndũ ekĩrĩte maratathi, nĩ agũrũkire biũ. Haya, ndĩreyũria, haya, ũũ nĩkĩ? Ona wiki ti thiru. Nĩ agũrũka biũ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ ndĩrathiĩ kanitha thikũ ici, kwĩna mũhunjia ũrokire na arahunjia wega, na njĩra ndakuona ngwĩre atĩrĩrĩ, marĩa mothe ũnjĩkĩte kana wananyonia kana wanandwara ndakuohera, kuma ndagĩka ĩno ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. You know, like a snap like this, pa! Hakiri igĩcoka. Hakiri igĩcoka. Akehutia, akoragia atĩrĩrĩ, haya, nĩkĩ njĩkĩrĩte maratathi? Kaĩ ndĩ njaga? Tũgĩkĩmũingĩria nyũmba, tũkĩmwethera nguo, tũkĩmũthambia, tũkĩmwĩkĩra, tũkĩ make sure nĩ acoka nomo. Ngĩmũtiga, niĩ hingo makĩte, ona ndiranyitĩka. Ũtigĩtie ũguo nawe? Tiga rĩu ũguo, niĩ ndirĩ ndona hinya ta wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ makĩte mũgũrũki nĩ acoka nomo. First of all, ndiroĩ nĩ agũrũkĩte to that extent. Secondly, gũ snap, pa, nĩ acoka nomo. Hĩ, ndathire njũrĩte. Ngĩthiĩ njũrĩte. Ngĩthiĩ njũrĩte. Ngĩcoka mũciĩ. Rĩu ngĩũria mũhunjia ũrĩa ngũmũruta kũ? Anyway, the following day tigo rĩu mayũkaga kũhoera nduka gwakwa. Magĩcoka rĩu matwĩkĩrĩkana Akĩrega kũnyua maĩ na soda. Akĩrega kũnyua maĩ na soda. Tũgĩkĩrĩkana tũgũcemania Uhuru Park. Ngĩthiĩ ngĩcenjia nguo. Tũgĩcemania Uhuru Park. Niĩ njikarĩte kũrĩa. Kũrĩa igũrũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, ona ndienda nyone. Rĩu njikarĩte kũu. Nĩ wambirie gwĩcuka? Njikarĩte kũu akiuga ha hena mũtumia ĩ, there is a lady here nekĩrĩte skirt ya pink na shati ya light blue. He, ngĩrora ĩkora nĩma ndĩna skirt ya pink, ndĩna blouse ya light blue. Akiuga ndĩrenda gũkuona oro rĩu, ũke haha ũhonoke. Ngĩmenya nĩ ndĩrahonoka randuka, no nĩ ndĩrethaga Ngai, no rĩu rĩu nĩ ndukanĩirwo. Ngĩmenya nĩ ndĩrahonoka, ndĩrakwĩra ndorire na nĩ ngũkuĩte my brother na mũtumia girlfriend yake, tondũ nao rĩ ngoma nĩ aingĩrĩte kwao, marathiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ akanjia kwĩyona. Erora gĩcicio-inĩ rĩ akanjia handũ sorry, handũ ha kwĩyona akona mũragũri ũrĩa. Nĩo maingĩririe. Ĩĩ, ndamatwarĩte othe kinya ciana ciakwa, we ndũgĩtige. Ndona ta mũrara gũthoma matangatho kana twambe tũrĩkie? Ai, teke twambe tũthome Twambe news. Tũthome news, tũcoke Ĩ, tũcoke nĩwamenya hau. andũ nĩ gũthaka mathakaga Andũ maũndũ macio mathakaga mekuo. maũndũ Iko. mekuo na andũ nĩ matiga itherũ, no andũ a Ngai mahoya, believe you me, mĩthaiga ĩthira ĩgathira na mũndũ agũtigana nayo ĩkamũrĩa mwenyewe. Tarĩu Nairobi ĩno moya maratũhoete nĩmekũhĩtũka na mũndũ, believe you me, ndũngĩtũrwo thĩnagia andũ a Ngai. Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Tũrenda haha hakũingĩrio na nĩma andũ aya nĩ moragaga andũ. Ĩni. Koguo twambe tũthome ũhoro. Nĩ tũthome ũhoro tũcoke tũingĩre hau, sawa? Ngai, niĩ nyendaga kũigua, tondũ reke ngwĩre, tũiguaga ndũkaingĩre nduka ĩno, mũtumia ũcio nĩ agĩraga ithitũ. We. Ĩ, ũkona tarĩ jokes. Na ngoma ndũĩ akĩrĩ hinya wake. Yes, ndũngĩmwandamaine kuone na hinya wake. Mwathani Ngai wakwa. Eh? Ndũke mwaũra rĩu, tondũ rĩu haha nĩho tũrenda kũigua ũhoro. Nĩ maũndũ ma magigi, na akorwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ ndagĩtĩkia gũkĩrĩ ngoma, na ngoma atĩ arĩ mũraika akĩharũrũka gũkũ atũcukage. Agĩikio nja. Aharũrũkire nĩ gũikio nja, nĩ kũrutwo arutũrũirwo matu-inĩ. Nĩ ndeto icio nĩ njiguaga na ini aya ana gũkũ US atĩ nĩo maingĩrĩte cult na Illuminati. Ya Illuminati, Freemasonries, New Age movement ciĩkuo, occult and cultism, witchcraft ciĩkuo. It's not a joke. We warĩ rĩkũ? Ah, ciothe. Ithe angĩ nĩ twathiĩte, we nĩ Ngai watũruta kuo. Tũcokerere ga story. Akĩrĩ ho tũrĩ. Na andũ maranjĩra atĩ nĩ ndĩrathiĩ ihenya ihenya. Ĩ, tũthiĩ kahora. Maranjĩra thiĩ kahora, njarie kahora. Harauga atĩ ũratũtwara Nĩma, niĩ ta ngari njaragia- cia mĩraa. Niĩ njaragia Gĩkũyũ na Gĩthũngũ rĩ, thiaga ũguo. Ĩ, tũgũthiĩ kahora. Aya, rĩu rĩ, Tamba ũtwĩre waingĩrĩte rĩkũ? Ah, niĩ ndaingĩrĩte kwĩ ciothe. Niĩ ndathiĩte tondũ nĩ ũkuonera ti njega, ũgathiĩ rĩngĩ. Ũkaingĩra Ũgathiĩ njega, Freemason. ũgathiĩ rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ũgacoka ũgakora Ũkaingĩra Illuminati. Acoka me ĩhingo ti Illuminati, by the way. Freemason noyo Illuminati. Oh, Freemason. Freemason nĩ Illuminati nĩ ta mwana wa Freemasons. No understand, nĩ ta branch ya Freemasons. We waingĩrĩte Freemason. Freemasons. Mũthuri rĩu nĩ ũcio nĩ ũyũ igũrũ mũno. Ĩĩ, no rĩu mũtigwĩtĩkĩrio kuoperate, ũrĩa athuri maoperataga, atumia marĩ mwena wao, mũkuoperate atumia. No Ta njĩra athuri makĩrĩ mwena atĩrĩrĩ, wao. Tondũ tũtirĩ tũrahona kacirũ witũ, tondũ haha hangĩ ũgũthiĩte wega nginya wĩna Marlboro na ũkĩruta wĩra rĩ, ũgũrũki ũyũ waingĩre wa kũingĩra waingĩra biacara. Ĩĩ, rĩu nĩ mbeca rĩu ndĩretha. Rĩu Marlboro ndadependa na mũcara, rĩu ndĩ biacara-inĩ ciakwa. Rĩu Wonio nĩ ũgũtonga. Ĩĩ, ndonio nĩ ngũtonga, no rĩu rĩ, Biacara ĩno nĩyo wanjia ũgũrũki ũyũ wakwa ngoma. Hau nĩho rĩu maũndũ mathũkĩra na ndacemania na mũtumia ona tugaga mũndũ agũkũnyita guoko na gũkuonia njĩra, reke ngũtware, reke ngũtware hĩtigikara ũguo. Reke Ĩno tũthiĩ biacara nao no nginya China. ĩthondekwo. Reke tũthiĩ nao kũna, tũthiĩ nao kũna, mũgagĩtwarwo, mũgagĩtwarwo, mũgagĩtwarwo. Agakwĩra Haya. thiri. Rĩu mũtumia ũcio no nĩtũrĩkanirie nake tondũ arikana nĩ akĩgũrũkire, nĩ ndakĩmwĩra mũhunjia anjĩrire ndĩmwĩre niĩ still no makĩte kaĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ hinya atĩa. No rĩu mũhunjia nake nĩ oka nĩ ahoera gwakwa wĩra-inĩ, no nĩ arega kũhutia kinya kĩrĩa tũmũheire anyue. Atanahutia rĩ, what was the motive waingĩra nĩkĩ tiga rĩu gwetha mbia? Nĩ wathiaga wĩra kana? Nĩ ndathiaga wĩra, no rĩu naguo wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ ku understand. He roho twĩtaga roho wa Jezebel, ũcio na wĩ Bible-inĩ. Roho wa Jezebel rĩ, nĩ mũndũ ũraũ control, mũndũ akũnyitĩte o ngingo, we ndwĩgarũraga, ũcio nĩwe ũkũgarũraga, ũcio nĩwe ũkwĩraga ĩhĩ waikara haha ĩtarathũngũ maũkore kĩ Haha. haha, no kũrĩa kũrathio nĩwe ũgũthiĩ. Rĩu we nĩwe ũraruta wĩra wothe, nĩwe ũrathiĩ gwetha indo ciothe, nĩwe ũragũra ĩkĩra marori akĩrehage. Rĩu naniĩ magĩũka rĩ, akorwo nĩ cia export igakĩoho na tuĩka twakĩnengera shipping Ũyũ nĩ company. employee waku? Nĩ employee wakwa. Koguo no ona rĩmwe ndũthiaga wĩra tene. Ĩĩ, no ĩna macabi, no ĩna macabi ma kũhingũra wĩra. Oh, trustee. Rĩu kũrĩa mũciĩ rĩ mũirĩtu wa wĩra thondeka ciana nĩ ithiĩ cukuru rĩu naniĩ rĩ nĩ rĩu naniĩ rĩ ngagĩkomakoma nini ngagĩũkĩra mathaa macio mangĩ tũrambũrũrũ tũrigagwo ũrutaga wĩra rĩ nĩ ũrutaga wĩra rĩ no kũrũra na wĩna mbeca nyingĩ na tũtirona ũkĩhang'a. Tau reke ngũrie ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ ma we wĩ kũndũ factory rĩ na tũtirĩ twagũkora na kabuti rĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Andũ a factory mekĩraga kabuti andũ nĩ matige gwĩtua ya gũtira wagĩtũra wĩna wĩra ũtiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga. So anyway tũtirĩ tũgakuona nduka-inĩ yaku, tũtirakuona nduka-inĩ yaku, tũtirakuona ũkĩhang'a, tũtiraigua nĩ ũthire kũgĩra indo no wĩnacio. Wĩna mũndũ mwega mũno wa wĩra. Ĩĩ wĩna mũndũ mwega mũno wa wĩra onake nĩwe akũnyitĩte ũguo. Rĩu mũtumia ũcio niĩ ũrĩa ndĩciragia up to date nĩ atĩ ũrĩa andwarithĩtie rĩ nĩ ũndũ haha ndamũkĩrire na ngĩra nĩ hakũmũkĩra rĩ we nĩ abangĩte tondũ nĩ oĩ thikũ ici ndaheo nyinyi ithathatũ ndahota kwaga kũhingia koguo ndahota gũthiĩ na ndagĩthiĩ no mĩoyo nĩ acoka. Rĩu niĩ naniĩ rĩ nĩ ndĩrahang'a gwetha Ngai nĩ kũrathiĩ no ndirĩ ndĩrahonoka. Ĩĩ nĩ ũkuoyo we kũndũ tangĩtwarwo no ũragwo kana umagario kana ũingĩrio handũ nĩ ũkuoyo. Ĩĩ tũtanatiga tũtirenda twambe tũhonoke tondũ nĩ tũrenda haha nĩ tũrenda kũigua ndahonokera ndahonokire au tũtirĩ tũrakinya kũhonoka tondũ nĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ kũigua tũũiguaga tũkĩte ha tũkerwo tũkahĩtũkĩrĩrio ũguo nginya nĩ aini amwe tũkona tarĩ ithako tuka ndũĩ kwanza mũgĩkũyũ nĩ mũhũthie mũno. Mũgĩkũyũ nĩ mũhũthie mũno nake mũgĩkũyũ rĩ nĩ gwĩtua tuaga atĩ ndaramenya maũndũ maya mekuo. Aingĩ nĩ moĩ angĩ manatwarwo kwago kinya nĩ aciari ao na aciari ndĩmeraga rĩrĩa we ũkauma kwa mũndũ mũgũhonoke rĩ ta ririkana ciana ciaku iria watwarire kuo na ũmarute hau nĩho tuma. Ta ririkana andũ arĩa watwarire kuo nawe ũmacoke. Ta rĩu niĩ my brother girlfriend yake andũ ake ciana ciakwa arĩa watwarire rĩ ta maririkana o macokere tiga kuma wĩ wika. Atĩrĩrĩ Wanjirũ ũgũtwara nginya ciana ciaku? Ĩĩ ni we ithuĩ nĩ twathiĩte. Jesus ithuĩ nĩ twathiĩte nĩguo twathiĩte. Haya rĩu tũcoke harĩa ndathiĩ Uhuru Park. Yes. Ndĩna gaskati ka pink na blouse ya light blue. No ndũgũtwara mũndũ atwarwo na kũu kana akue. Kwĩ mũndũ ũkuire moko-inĩ maku. Ũramũtwara ũkĩmwĩra rĩu gũkũ ũrĩa gũthũkire rĩ no nginya tũthondeko no nginya twĩbange no nginya tũikare tũĩ kũrĩa ũrĩa mũtũrĩre witũ huana. No nĩguo nake my brother rĩu ena thĩna tondũ my brother arathiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ handũ ha kwĩyona rĩ akona mũragũri ũrĩa akona mũndũ ũramũthondekaga akĩnjũria mũndũ ona ti nake rĩ aingĩre gĩcicio-inĩ gĩakwa atĩa. Kumbe o kuria wathiĩ andũ a makoragwo mahetwo wĩra nĩ ngoma kwĩ agency cia ngoma na agency cia ngoma wĩra wao mwena bata ũrĩa nĩ gũthiũrũrũka kinya mone nĩ waingĩra na ũrĩa marenda. Rĩu nawe Ngai akwenda Ngai nowe kũhotanĩra na angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩretha Ngai no ũrĩona Ngai. Uhuru Park mũhunjia nĩ aria auga mũtumia ũrĩa wĩna skati ya pink na shati ya blue nĩ eroke haha ndĩmũhoere ahonoke nĩ aume kwa ngoma. Ũcio nĩwe wĩihũrĩtie indo nduka-inĩ. Reke ngwĩre niĩ ndorire ndiathire kũhoerwo ndorire ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari yakwa kwanza ingo nda drivaga Alfa Romeo ngĩthiĩ ngĩ start ngari ngĩũra ngĩriganwo nyuma na my brother my sister in law othe ciana ngĩriganwo nĩo ngĩthiĩ ngĩũka Helsilas Avenue ngĩririkana hĩ ndatiga andũ akwa ngĩgarũra ngari ngĩcoka gũthiĩ gwĩka atĩa kũmetha kũmoya Alpha ngĩkora crusade nĩ gũthira ĩrathira. Mũhunjia erire ushers ũcio nĩwe ndĩrenda mũrehei. Ushers mokire makĩngua igũrũ igũrũ ngĩtwarĩrwo mũhunjia akĩnjũria why are you running away from me? Did you do what I told you? Did that woman ũcio ũrarĩ mũgũrũki rĩ ithe ndĩrahonire na ũrecira worora kũ ũgĩthiĩ kũ kwĩ Ngai? No akĩnjĩra ndigũkwarĩria haha tondũ mũthĩ nĩwarega kũhonoka. Ici namba ciakwa cia thimũ ũthiĩ ũhũrĩre thimũ rũciũ thaa ici nĩguo ngaria nawe nĩgetha ũmenye ũhonokio wĩna bata. Ũtigĩtie thikũ ĩmwe ũhetũkwo nawe rĩu kĩndũ ta thikũ igĩrĩ ũguo ndĩhakuhĩ rĩu gũthiĩ no rĩu mũhunjia nake nĩaramenya rĩu ndamũrora ũguo nĩndĩramenya nĩaramenya kila kitu ona nĩanjirwo akĩnjĩra nĩ ndigũkũhoera rĩngĩ kũhoire nganoga rĩu ũthiĩ ũnjarie rũciũ na thimũ rũcinĩ rũcinĩ rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ thimũ ici ingo nĩ kwarĩ coin box rĩu thimũ ici cia coin box ngĩthiĩ njĩkĩre coins ithire rĩ ngĩthiĩ KCB Sarit Center ngĩetha coins nyingĩ ngĩkua na gakabu nĩgetha ciathira ngathiĩ ngĩkĩraga arabu akiri gĩkĩnjĩra ndũthiĩ kũrĩa maitũ wanyu arutaga wĩra ũmũhoe thimũ ũhũre ũhũthĩre thimũ ya thũngũ ayo ũhũre thimũ ĩ warĩrie mũhunjia ngĩthiĩ ngĩhoya maitũ maitũ arĩa kwa thũngũ ĩ maitũ arĩa gwa thũngũ nĩkuo akwamĩte ngĩthiĩ ngĩhoya maitũ thimũ akĩnjĩra ĩ ũhũre na ndũgaikare mũno Twaririe na mũhunjia ũcio over 1 hour. Akĩhunjĩria, akĩhoera na akĩnjĩra niĩ ona ndigũkwĩrwo honoke no ndagũtigĩra Ngai tondũ rĩ kũndũ ũgũthiĩ na ndũkũra. Na before thikũ icio ũhetwo ithire, ndamenya ndamũhe gastori gakwa. Before thikũ icio ũhetwo ithire nĩ ũgũkorwo ũhonokete. Akĩnjĩra roho wa Ngai kuma ndagĩka ĩno, roho wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa maica maku na grace ya Ngai nĩ gũkũhonokia. Ngĩmwĩra nĩ wega, thengiũ, amen. Tũgĩtiganĩra ũguo. Crusade Uhuru Park nĩ yagĩthiĩ nĩ yathira. Niĩ ndoka ndaikara metha-inĩ, metha-inĩ o harĩa ndaikarĩte ngĩona ka handbill karĩa. Nĩ wageithio nĩ mũhecimwa Irũngũ Nyakera. Mwathani amũrathime. Na the Don, the Don na njĩra nĩ mũrata wakwa ũratũthikĩrĩria e Kitui. Mwathani amũrathime. Araigua Kitui akamba Ona kwĩgarũrũka. andũ akwa UK makĩndũmĩra atĩrĩ marathikĩrĩria testimony Thank you. makenete mũno. All right. Mwathani amũrathime. Na nĩ wagithio nĩ mwanake ũgĩtwo Mwangi Asante. wa Embakasi West. Yes. Mena hau na anake akwa maranjĩra ndĩmũgeithie. Anyway, so rĩu rĩ, niĩ ngĩikarĩra metha-inĩ ũguo ngĩigua atĩrĩrĩ, ndĩ mwĩhia. Igana kwa igana. Ĩ, ndĩ mwĩhia na ndĩ mũru, ndĩ mũndũ mũru, ndĩ mwĩhia na nĩ no Ngai ũngĩhonokia na njohere. Ngĩcoka ngĩigua atĩrĩrĩ, ingĩhoya njĩre Jesu Kristo aingĩre maica-inĩ makwa rĩ, no ahonokie na nyume mehia-inĩ maya. Do you know niĩ ndehoeire ndĩ obici alone like this. No arĩ kana mũhunjia akiuga ndagũtigĩra roho wa Ngai, ndarĩ wika, no rĩu ũmũthĩ ndĩkĩũĩ roho wa Ngai ndandigire arĩ na niĩ. Niĩ ndehoeire ngĩhera mehia makwa tondũ nda realize ndĩ mwĩhia, ngĩra Ngai anjohere maũndũ mothe na ngĩmwĩra he kĩambĩrĩria kĩerũ. Hau nĩho ndahonokeire. Nĩ ũkũruta ithitũ iria wĩkĩrĩte nduka? Ndahonoka, ndahonoka biũ. Tiga kũruta nduka nĩ kũhinga ndahingire. Tiga kũruta nĩ wĩra ndahingire. Ni ndacenjirie maica drastically. Ndirĩ kĩndũ kĩa ngoma angĩũka ũmũthĩ auge gĩake ndĩ nakĩo. Ndirĩ kĩndũ ndatigwo nakĩo ona kĩ. Wahingire nduka? Everything. Nĩ maica ndacenjirie piũ piũ, 100% turn. Stock ũkũmĩtwara kwĩ ĩno ya ngoma? Ingĩkũheana, ingĩgũte, ingĩgũ let go. Kĩndũ ndamenya ti kĩũru no heane, kĩndũ ndamenya nĩ kĩũru nĩ gũte kana gũcina. Indo nĩ gũcinwo icinagwo, ũgacina igathira. So anyway, no ĩgo ndacenjia maica. Rĩu ndahonoka ndarĩkia ihoya rĩu rĩ, ngĩyũria haiya, by the way, haiya, nĩ ndahonoka. Ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ, what is next? Nĩ rĩu ona kanitha rĩ, ngũthiĩ kũ? Ona mũhunjia rĩ, ngwetha ũ? Do you know karatathi karĩa ndonire hingo ĩrĩa ndathire crusade ĩyo, ndakonire hau metha-inĩ ĩyo, ka handbill kau, ngĩkoya, ngĩkora kena namba cia thimũ. Ona ndĩreraga andũ akwa aya aya tũraruta nao crusade, ndĩramera atĩrĩ, mũraprintire handbills citarĩ na namba cia thimũ, ndĩramacokire kũprint. Ndĩramera nĩ namba icio cia thimũ ciatũmire ngona kanitha. Mũthiĩ mũkĩre namba cia thimũ handbills icio mwanengere mũndũ agathoma hena namba cia thimũ akahũra. Ngĩona namba cia thimũ ngĩhũra, ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ inyuĩ mũrena mũhunjia ũrahunjagia kũrĩa Saint Stephen acoka ĩthiĩ Uhuru Park, makiuga ĩĩ. Na rĩu tondũ niĩ ndahonoka rĩ, na niĩ ndehoera rĩ, nĩ ndahonoka biũ, makiuga ĩĩ. Na tũgũcoka twĩke atĩa? Makĩũria karĩ mũtumia twokĩte gwake nduka-inĩ, ngĩmera ĩĩ. Kĩnjĩra hĩ we rĩ, nĩ ũrĩ ngari? Ngĩmera ĩĩ. Makĩnjĩra gĩũka tũthiĩ tũkahunjie. Nao ngĩhoera kũhonoka rĩ, nĩ ndehoeire ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ, na niĩ wahonokia, wanjohera mehia makwa, na ũhe maica merũ, nĩ ngenda gũtuĩka mũhunjia. That was my prayer. Yes. Rĩu nĩ igua ũrĩa mwanake ũcio woya thimũ auga, wĩna ngari ĩ, ũka tũkahunjie. First day kũhonoka, ndathire ngĩmoya buruburu, tũgĩthiĩ ngara kũhunjia. Niĩ ngĩanjia kũhunjia. Na hau ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Rĩu ngĩgacoka gũthiĩ training, ngĩgacoka kũingĩra evangelism, ngĩgacoka kuona andũ a kũbundithia, tũgĩgacoka rĩu kũingĩra Bible school wega na gũthomithio. Niĩ hunjĩtie, ngahunjia, ngahunjia andũ makahonoka. Arĩ o- Ndathiaga ngera andũ, hii uchawi tunamaliza saa hii, tũkaruta icio ngoma, tũkanina ũcio ũrogi. Wĩra nĩndahingire, ndathire ngĩona kinya Ngai nĩahingũra mĩrango. Andũ makĩhonoka, andũ magĩtigana na ũrogi, na ndĩrakwĩra for truth, andũ mangĩhoya ona Nairobi ĩno itũ kana ona icagi-inĩ citũ, mĩthaiga nĩ gũthira. Atumia arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ matarĩ nguo rĩ. Matarĩ nguo na matarĩ iratũ. Acio nĩ kanyamũ kanini, rĩu ũyũ nĩ master. Arabu rĩ, ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya moka, moya Nairobi, magũra indo ciothe Nairobi, mekaga atĩa? Mokaga makaruta iratũ. Makinya tĩri witũ, makanjia kwĩta wao. Mũtanamenya Mbeca iria ũkũra meruta kana nĩ cia pirates kana nĩ ciakũ nĩ moka nacio nĩ magũra indo ciothe na no kuoya maroya makĩoyaga. Akristo nĩ moke na manjirie kũhoya. Nĩ njugaga deal with red witchcraft, deal with white witchcraft, black witchcraft and green witchcraft. Na green witchcraft nĩ njerũ mũno, ona ndĩarĩ kuo igua ndarĩ kuo. Green witchcraft is an additional, ĩrokire the other day. Jesus. Icio inya ucoke rĩu ũingĩrie maroho mangĩ ta ma Jezebel, ũthiĩ ũkĩhoyaga ũkĩhoyaga, Ngai no egũtũhotanĩra. Wadeal na principality icio, mũndũ nĩ ekuona breakthrough yake. Haya, niĩ ndakĩhonokire, nĩ ndakenja Nĩ wagĩra gwĩtungata andũ Ngai. anyu, nĩ wagĩra andũ arĩa ũgũtwarĩte kũrĩa. Rĩu nĩ ngũgĩra andũ akwa. Ngĩkĩgĩra my brother, ngĩmera mena my sister in law, my girlfriend yake then, ngĩmera nĩ twehirie, noguo twekire nĩ ũru. My mom onake nĩ ahonokeire crusade-inĩ yakwa. No ndwamũingĩrĩtie kũrĩa. Ti ndamũingĩrĩtie, no onake ona mĩthaiga yake no nĩ ahonokire. So ona kwanyu ndũĩ no wĩnayo. By the way. Mwathani nĩ amahonokie othe. Ngai nĩ ahonokie andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ matige gwĩtua irimũ na nĩ matige gwĩtua atĩ matiũĩ ũrĩa ndĩrauga. Nĩ moe ithitũ iria mahandĩte kinya kwao mĩciĩ. Nĩ metĩkĩre ithitũ icio Na ciake igongona. na magongona marutĩte. Nĩ metĩkĩre thakame ya Jesu Kristo ĩthambie ciana citũ, ĩthambie mĩciĩ itũ, ĩthambie mawĩra maitũ, na Ngai atũrathime werũ. Tondũ niĩ ta rĩu, niĩ ndirĩ, by the way, niĩ ndirĩ mũthĩni. Mũndũ agĩkũra ndĩ mũthĩni ũkona ahenania. No nĩ ndathĩnire. Tondũ nĩ ndatigire wĩra. Na igua ndahinga wĩra. Rĩu ndirĩ kĩndũ, ndatigwo itarĩ kĩndũ niĩ na ciana ciakwa. Kinya maitũ akuga nĩ twagũrũka. Rĩu ningĩ mwathi mwahonoka nĩ mwagũrũka. Gũtirĩ, twatigirwo with nothing. We started from zero. Twatigirwo na nguo iria twarĩ nacio mwĩrĩ. Nĩ kũhara kana nĩ gũtahwo? Nĩ gũtahwo, kũhara, kũreke ithiĩ, gũthũkia, gũcina iria itarĩ njega, ũguo ũguo, ũkareke maũndũ mothe mathire, ũgacoka zero. Ngai akĩambĩrĩria Nĩkĩo na tũiguaga ithuĩ mũndũ zero. aracokire zero. Yes. No rĩu gũcoka zero ti ũru. Reke ngwĩre andũ nĩ metĩkĩre o ũrĩa tũkugĩte kabere. Process. Ngai agũtware through the process. Nĩ wahonoka, nĩ ũbatithio, kĩbatithio kĩa maĩ maingĩ. Warĩkia kũbatithio, nĩ wathoma kiugo, nĩ wanyita kiugo. Akorwo wĩ mũhunjia ta niĩ, nĩ wathomithio. Ngai arathiĩ agĩgũthondekaga, nawe nĩ wenyihia. Mĩtugo ũrarĩ nao tene nĩ watigana nayo. Mehia ũrarĩ namo nĩ watigana nao. Andũ arĩa mũranyuaga nao na mũratindaga na mũreka atĩa nĩ watigana nao. We nĩ we separate, ũrenda Ngai akũhũthĩre. Nĩ weruta kũhoya, nĩ weruta kũrũgama na kiugo, nĩ warũmĩrĩra kanitha, nĩ warũmia ũhonokio waku. Ngai agoka akanjia gũkũrathima. Anjia gũkũrathima werũ, egũkũrathima kinya andũ mamake. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya Ngai anyume. Ona kĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega niĩ Margaret Wanjiru ingĩhoya Ngai anyume. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa caitani angĩũka one gwakwa, tondũ gũtirĩ. I started from zero. Ndambĩrĩria werũ na ciana ciakwa, tũkĩambĩrĩria hau. Ngai atũrathima, acio angĩ twatwarĩte makĩhonoka, mũndũ wothe ndanona nĩ ndamũhĩtĩirie, tũkamũrehe akaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, o ũguo, o ũguo, o ũguo, o ũguo, na Ngai agatũthondekera kinya kanitha. Tanyitĩrĩra hau tũtanaingĩra kanitha. Yes. Andũ othe arĩa ũkũrikurutĩte rĩu harĩa ndũĩ rĩu ring'ĩrinda etire ka Kenyita. Ĩni. Waingĩria Njaki, waingĩria ũmba, rĩu nĩ gũtuba. Othe me thĩinĩ. Awamũkĩra kila mũtu kure. Wa mbere wa Aya, werũ. arabu rĩ, kũrĩ ũkwĩra ahonoke tondũ nĩ wamũtwarire, agakwĩra we rĩu nĩwe ũrĩte makĩria. Rĩu we thiĩ. Niĩ nĩ njũĩ ũmwe waheire anjĩre we ona mĩeri 6 ĩtanathira rĩ, ũgũkorwo ũcokete. Kwĩ ũmwe maregire. Ithuĩ rĩu, ĩĩ, rĩu tondũ we nĩ wakiuma kũrĩa, ithuĩ nĩ tũgoka kathia, nĩ ithuĩ tũgakwamũkĩra. Ngĩmera niĩ thikũ 6 nĩ ciathire rĩrĩa ndaheirwo, Ngai nĩ ahonokirie na ngoma ndakanyona rĩngĩ. Na niĩ ndĩ mũhonoku kũhonoka properly. That's it. Ndĩgũtua, na niĩ am very principled. Ndĩgũtua ũndũ nĩ ndatua. Na rĩu ngĩanjia kinya mĩtungatĩre yakwa ya ũrĩa ndungataga andũ. Niĩ kinya mbeca, niĩ ndiethaga mbeca, mbeca nicio cinjethaga. Ndiethaga mbeca atĩ nĩgetha nyone ndĩna mbeca. Aca. My perspective about money changed. Niĩ mbeca, you know, right now, if you tell Wendaga me mbeca nyingĩ kĩmumu. Ciakĩ? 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 Rwenda ngari 5, nĩ ngari cigana ũngĩtwara in a day? Only one. Wenda nyũmba 10, nĩ nyũmba cigana ũngĩingĩra? Nĩ ĩmwe. Ta rĩu njũragia matũra gũkũ maiyaga mĩgũnda rĩ, ũkĩna mĩgũnda 100, nĩ mĩgũnda igana ũngĩrĩma? Only one. Ona waku ũgathikwo mũgũnda ũmwe. Andũ nĩ matige kwenda indo itarĩ na njĩra. Nĩ tamaa ya kũingĩrire we. Tamaa ĩho ĩtarĩ na Ngai. Rĩu niyo tamaa nĩ yaumire na ĩgĩthira. Nĩkĩo wonaga niĩ ngiuga ta rĩu crusade, onokorwo ti ũmũthĩ, by rũciũ andũ nĩ makaheo mũtu. Na andũ meragwo mare raini. Makaheo kinya makona rori nĩ wathira, mũtu nĩ wathira. Na mũtu nĩ ndĩhĩte nĩ ũti mũndũ heaga wa tũhũ nĩ ngũrĩte. Yes. Aya ndĩ mũrĩmi nĩ by the way nĩ nĩmaga. Yeah. Nĩ nĩmaga indo nyingĩ mũno. Nĩ ndĩrendirie kabici 2,000 the other day. Wow. This very week. Yes. 2,000 cabbages. Yes. Na ndĩrona mbeca njega mũno. Rĩu mbeca icio nĩ ciakwa ndĩrutĩire wĩra. Ndĩna maũndũ makwa ndĩreka ngona mbeca. Haya ndirĩ na mwana ndĩrathomithia niĩ tiga ciana ira rĩu ndogotete hiya Yeah. atĩa. Twana tũingĩ twana twakwa rĩu tũrĩa no ti cia gwakwa. Yeah. Ciana ciakwa nĩ ndongu in their own way. Yeah. Rĩu no maheire ti nĩ ndĩmahe. So I use kĩrĩa ndĩnakĩo hũthagĩra kũrathima andũ arĩa angĩ. Wow. Na niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩhe mũndũ. Niĩ no njoe macabi ma ngari nengere mũndũ. Rĩmwe thiĩ ũkahunjie Jesũ ĩyo ngari na ngũihũrĩrie maguta. Now ate ha logbook ĩyo logbook. I won't think about it. Yes. God has blessed me beyond measure. Yeah. No Ngai ndandathimaga nĩgetha ndĩcinyitĩrĩre. Asa. Ngai andathimaga like it says in Hebrews 6, a blessing to be a blessing. Ndathimĩtwo nĩgetha nduĩke kĩrathimo. Ũngĩkarora rĩ twarara COVID 2020 rĩ, ndathire kũhũrwo mbica ya mũico handũ ngĩona ndigũthiĩ Aga Khan ĩno ya Ngara, ngũthiĩ ĩno ya Parklands, ngũthiĩ Aga Khan ya Kiambu. Ngĩthiĩ Aga Khan ya Kiambu, ngĩthiĩ kũhũrwo mbica nĩgetha njokie nĩgetha njĩrwo kana rĩu nĩ nda clear lungs biũ. Gũkũ ũrerwo kaĩ wanyua thigara. Ĩ ũkũ ndĩraigua ndanyua thigara. Ngeraga ndagĩtarĩ kũu nĩ tene reke tũ deal na today. So rĩu ndathiĩ rĩ mwanake ũrĩa wahũrire mbica rĩ arahũra mbica agĩthekaga. Arehe mbica agatheka. Ngamũria rĩu kijana handũ ha ũnjĩre mbica yakwa ĩhuana ta ĩyo no gũtheka aratheka. Akanjĩra mama hata unikumbuki. Ngamũria hapana nikumbushe. Mwanake ũcio atũmire ndĩre anjĩire we ndio ulinisomesha. Wow. Today I'm here because you paid my fees. Listen, ndĩrenda tũingĩre rĩu nĩ wahonoka nĩ wanjia kũhunjia nĩ Yes. muma kũrĩa kwa ngoma arĩa marega nĩ marega. Yes. Tondũ nĩ ndĩrenda twarie rĩu nĩ ũrahunjia na waingĩra siasa atĩa tondũ nĩ njohu nĩho tũkũrĩkĩria twĩna 20 minutes no tũtathiĩte hau rĩ. Ehe. Nĩ ũhikire tondũ he mũthuri ndĩreterera tũgwete tũtirĩ Ũrĩa wa South tũramũgweta. Africa. Ije mũrĩ acogothi. Ije mũrĩ acogothi. Ndũgĩtinda ningĩ ũgĩtũhe stress ciana Kanda ĩyo gũkũ ĩ. kwa nduma-inĩ. Kanda ĩyo rĩ yendaga tũhikanie. Na niĩ ndiarĩ na ũru nĩ ndetĩkĩrĩte. In fact maũndũ mothe marĩ mega na marĩ mabange. Nĩ ũyũ weta nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ sure nĩ ũyũ twetaga Kamangũ. Aca nĩ ndaria ũhoro wa mũndũ wa South Africa. O tũtirĩ tũrakinya Kamangũ. Aca Kamangũ niĩ ndimwĩra mamũĩ nĩo menake. Oh, haya. Niĩ ndĩ na mũndũ wa South Africa ũhiki ndekaga na mũndũ wa South Africa. No Ngai nĩ mwega na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa arũme aitũ a Gĩkũyũ tondũ nĩo mathũkirie. No mathũkagia magĩthũkĩria. Matiamenya nĩ kũhonokia marahonokia. Hala. Tondũ mũthĩ ingĩtindaga South Africa. Na rĩu twĩ haha nawe. So andũ aitũ nĩo mathũkĩirie. Andũ aitũ nĩo maregire na niĩ. Kamangũ arĩ ũ? I don't know. Seriously. Ũria arĩa moĩ. Yes. Ũria arĩa moĩ. Ĩ tondũ kũrĩ andũ ningĩ matuaga nĩ moĩ maica ma mũndũ. Na tiga ũguo tiga kũmenya maica ma mũndũ. Mũndũ ũcio njiguaga mokaga magatũma mũthuri njũĩ. Ndũĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ mokire makĩhera thereafter. Nĩ mokire makĩhera gwakwa obici. Maturagia andũ makĩrĩraga na nĩ arũme agima. Makĩnjĩra bishop nĩ twakũhĩtĩire na twekire na iko kĩrĩa twakũhakire tuohere. Ngĩmera niĩ ra ndiramwĩcire tondũ nake Ngai nĩandathimire na njĩra ciake. Na nĩ mokire wega nĩ gũthũkĩria tondũ rĩu rĩ ingĩhang'ĩte ĩ ngahang'a kũhang'a. I don't regret that. So anyway, so you know you don't know anybody by the name Kamango. No. But wow. Now listen, yes. First of all. Yes. Rĩu niĩ rĩ mũndũ wakwa rĩ Mo South Africa. Mo South Africa. Nĩ tũbangĩte ũhiki na nĩ twenda kũhikania. But ndarĩ na shock absorbers. Rĩu niĩ maica makwa rĩ maica makwa ti maica ma guoya. Maica makwa ti maica ma kũmakio nĩ andũ. Ta rĩu mũndũ wa Freemasonry kũnjĩra atĩ nĩ gũkũraga ngũmũre who are you? I can deal with you overnight. Kũhoya one night. Wathira. Atĩ nĩ ngũkũrehere mĩthaiga kĩ. Bring it on. Ingĩhoya ndagĩka 10 you are done. You are finished. Niĩ harĩa Ngai anginyĩtie rĩ na ũrĩa njũĩ Ngai rĩ ngũkwĩra ta ũrĩa mũndũ mwanjĩrie atĩ mũtumia ũcio ũrandeal nake ena hinya wa Ngai mũingĩ gũgũkĩra. So you see you reach a place whereas you have the power of God. Na nĩ ũremenya ũrĩa mũratwarana na Ngai. Tondũ na ũguo mũratwarana na Ngai nĩ ũraikara maica mathingu. Ti uge atĩ wĩna Ngai andũ aikara maica mathingu. You are living a holy life. Yes. Rĩu mũndũ wakwa nake rĩ nĩ kĩguoya. Ndarĩ na shock absorbers. Oka gũkũ rĩ aigua kanegene kanini rĩ nĩ ta arauga rĩu rũciũ nĩ ngacoka. You know. Rĩu niĩ ndarora rĩ ngona rĩu ũyũ rĩ Nĩ rũhuho. ona kũngĩthiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ rĩ ũyũ, mathĩna ma Kenya ndangĩ survive. Anyway, we are still friends, no tũtiakĩhikanirie. Tareke njũke fast forward, reke njũke fast forward. Ithe ndũraririkana nĩ mweri wa ĩtatũ ka last year, I think nĩ mweri wa ĩtatũ last year, something like that, rĩ twahũrĩrwo ha kanitha-inĩ, you remember, rĩ ndĩraunwo moko na magũrũ. Rĩ ndaunwo moko na magũrũ rĩ, jamaa nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, "You see why I left?" Ndĩ mbara ta icio, "Why are they fighting you? The church property is yours, I know about it." Ngĩmwĩra, "You see, if you are here fighting for me, I could tell you the story. But now you don't even want to hear the story." Because you're you not can't here. fight for anything or anyone. Me ngwenda muthuri ũngĩkũ protect. Ti muthuri kagui gakũga akora. Tũrona gĩthuri kĩreomia ta kĩnyita. Muthuri muthuri ũgũkwĩra, "Sweetheart, we niachie hii jamani, deal Ni naye. deal na yeye. Wacha we endelea na kuhubiri, Karaiko wacha mimi ni deal na kwanza. huyu jamaa." Muthuri ũgũkwĩra, "This one I will deal with it." Kana egũthiĩ kũhoya, kana egũthiĩ gũkũnja ngundi, nĩ arandũĩrĩra. No rĩu mũndũ wa kũnjiga frontline akehitha thutha wakwa Ta rĩ, kagui. hau Chihuahua. hegũthiĩ atĩa? Aca. Kagui gakũga nĩ anjia kwĩhitha thutha wakwa. No. Nĩkwana nĩguo ndetigĩrĩte ngui rĩ, ithe tiathiĩ akandire na ngui icio. Anyita. Ngai. Rĩu mũndũ kĩguoya rĩ, niĩ ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, ona harĩa ndĩrathiĩ rĩ, tondũ igu ndarũgama gĩtĩ gĩa starehe na nĩndamenyaga nĩ ndĩrahota, ngĩmenya rĩu naguo ũyũ wake rĩ, ona politics cia Kenya Ndagũ stand ndangĩ na propaganda. Ndangĩ stand. Haya, niĩ ndĩ mũtumia, atumia marũaga maita merĩ ma ũrĩa arũme marũaga. The battles for women are more than for men. Rĩu niĩ ũũ ndamenya mathĩna marĩa mangĩũka na hau kabere rĩ, ngĩona ũũ ndehota kũndũĩrĩra, ngĩmwĩra no wega we gĩthiĩ na kĩ na wega. Ũrenda gĩthuri Rĩu, kĩrararama. Ndĩrenda mũndũ ũroneka nĩ mũndũ we, mũndũ ũrakĩonekana ena sauti, nĩ araria, nĩ arauga kaũndũ, nĩ arera mũndũ, "You don't talk like that to my wife." You know, "Don't shout at my wife. She's not your wife, she's my wife." You know? Ĩ, mũndũ ũrauga ĩ mũtumia wake. Ti mũndũ ũroka ũkũria, "What's happening here?" Ngai wakwa. Mũndũ ũranyitana na maũndũ. Haya, don't forget niĩ ndĩna arũme gwakwa nyũmba, ciana ciakwa nĩ arũme. Yeah, magimarire. Ciana ciakwa nĩ arũme agima. Mũndũ ũgĩtuĩkĩte MP rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ bishop rĩ, ona kairĩtu gakwa rĩ, she runs a very big business in Atlanta. Nĩ mũndũ mũgima. Ciana ciakwa nĩ ng'ima. Ndũkwenda mũndũ ũraingĩra rungu rwa ũrĩrĩ. Itikwenda mũndũ softy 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 ca. Irenda mũndũ ĩ we Mũndũ ũrararama. Mũndũ mangĩ have a conversation, a decent conversation, na maranĩrie ta andũ agima. You know, rĩu warehe softy hau gwakĩrehe kĩ gathĩna. Koguo rĩu hau ndiĩriraga ũrĩa mekire, ona gũtuĩka nĩ magĩthũkĩirie andũ marĩtwa na magĩcambia andũ mũno, but andũ aitũ to no agĩkũyũ aitũ magĩthũkirie ũhoro ũcio rĩ, no ũkorwo gatagatĩ kao nĩ marĩkĩnjethera mũthuri, you never know. O O nginya Mũgĩkũyũ. rĩu no ũretha. Niĩ? Ĩ, ũrĩ o Ah, tũrĩ o thoko nawe niĩ Ngai. no ndĩhika. Niĩ no ndĩhika. Let me tell you, no nginya akorwo mũhonoku. Namba wa niĩ ndĩ mũhonoku, ndinda itherũ na maũndũ ma Ngai. Maũndũ ma Ngai ndiendaga itherũ, wĩra wa Ngai ndithakaga naguo. Kai, rĩu Onokorwo nĩ njĩkaga siasa, na nĩ ndukaga biacara, na nĩ nĩmaga, na nĩ nyendagia nyama cia ng'ombe na kĩ na kĩ, maũndũ macio mothe njĩkaga. Maũndũ macio mothe njĩkaga, ũndũ wakwa wa mbere nĩ kĩhunjio. Mũthuri agakorwo e mũhũnũku. Agakorwo mũhonoku na akorwo arũmĩtie kiugo. Ĩ, naguo Atarĩ na ũritũ itherũ. wa kĩbeti, tondũ nawe rĩu ndũrĩ ndimama atĩ ya gũka haha. Mũritũ wa kabeti ũtigakĩarĩrĩria, angĩkorwo no tũthiĩ na ahote kũgũra cai rĩ, there is the other problem, you know. No ti oke athiĩ na ngari yaku. It's not even a Ndũkwenda problem. kamũbugo? Ngari is not an issue. No, ngari is not an issue, tondũ rĩrĩ, ngari ici tũgatiga o gũkũ. Ngari ici rĩ, ũtikorwo tũgathiĩ nacio. No, you want a gentleman. Rĩu niĩ ta ni ngari iria ndĩ nacio rĩ, ona nĩ ũkũgiria mũndũ oe ngari? Ndũngĩgiria mũndũ oe ngari. Na agĩkorwo na mĩaka mĩthiathiu. Onake angĩkorwo enayo rĩ, oke ũgũthiĩ nayo. woe yake. Yeah, so nĩ mũndũ oke na kĩrĩa nakĩo, na nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, andũ matukanie maica mathiĩ na mbere. Mĩaka. To nginya tũtukanie, by the way, to no ũkorwo nake na ciana. Ĩ, mĩaka nayo akorwo igũrũ rĩaku kana ona ndũra mind? To nginya na kwa igũrũ rĩakwa, no hau hau hakuhĩ hakuhĩ ũguo. It doesn't have to be, no akorwo e mũkũrũ hau ũguo age yakwa, tũtwarane ũguo, andũ tũraria ũgima, andũ tũraiguithania, mũndũ ũngĩgĩthiĩ nake handũ na ndũgĩconoke. Ndũrenda wangũra. Mũndũ ũgĩthiĩ nake handũ ndũgagĩconoke. Nĩ mũndũ ũgũthiĩ nake State House. Ndũrenda wangũra. Ta rĩu ciana ciakwa kĩrĩa rĩ, andũ rĩu ciana, my many children, rĩu njĩtagwo mother of many nations. Rĩu ciana ciakwa na gũkũ nja rĩ, acio marakũgeithia Mwangi na angĩ rĩ, tacio rĩu maihũrĩ, ta rĩu kũrĩa ngũthiĩ crusade kĩwanja kĩihũre ũguo, na nĩ anake atheri acio othe nĩ ciana ciakwa. Father figure. Ndĩna ciana iranjĩta maitũ, ndĩna ciana iranjĩta Cũcũ. Cũgũcũ. Rĩu ndingĩũka na mũndũ ũgwĩtwo bro. Akorwo tũretwo guka, twĩtwo guka hamwe. Akorwo tũretwo cũcũ, twĩtwo cũcũ hamwe. Cũcũ bro. Akorwo tũretwo mam na daddy, twĩtwo na by the way, happy Father's Day to all the fathers kinya arĩa me nyũmba-inĩ yakwa. Happy Father's Day. Na nĩ ndĩrera athuri aitũ, kwanza arũme aitũ a Ũgĩkũyũ, macokererie mĩciĩ, macokererie ciana, matare ciana citũ, mamonie njĩra ya Ngai, matware ciana kanitha, matige gũtigĩra atumia ciana. Nĩ ndĩ single mother, na ti ũndũ mũhũthũ kũraise ciana wĩ single mother. Reke arũme nao makue mũtharaba wao, marere ciana na mamacokie nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩndĩraingĩra siasa, ndĩraingĩra siasa 9 minutes, ndirenda siasa thikũ ici, nĩ honokete mũno. Tũbaba tũrĩa twana harĩa wĩ high school na warĩkia rĩ, nĩ marakĩona ciana, ũmwe nĩ mũbishofu, ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge, nĩ magũcoka gũgwetha? Tũbaba twao? Ai, aca. Ai, ai, tũbaba rĩ, tũbaba rĩ, ndacemania na ũmwe haha taũni. Nĩ nyinaga, by the way, nĩ nyinaga, ndĩ mũini mũno, nĩnyendete kũinĩra Ngai mũno mũno mũno. Rĩu hingo ndĩ mũhonoku, no mathĩna nĩ maingĩ, tondũ no akĩigua biacara nĩ yathira, ndacoka zero, rĩu ndambĩrĩrie maica. Ndĩrorora ũguo hau Moi Avenue, tũgĩcemania, ngĩmũgeithia, akĩrora gathuti ũkone na tũindo, ngĩmwĩra nĩ ngita ndĩretha ĩ, ndĩrenda kũgũra ngita ĩ, ndĩrute gwĩka atĩa kũhũra ngita nĩ ũndũ wa kũina kanitha-inĩ. Ngĩmũria ndũgĩ sponsor na nĩguo ndagĩkora ciĩna goro. Akĩndora from top to toe, akĩnjũria, "We wĩinĩre Ngai we?" Ngĩmwĩra, "Haiya, we wamenya ndahonokire nĩ kwanza ndĩ mũhunjia." Akĩnjĩra, "Hĩ, niĩ ngita ndingĩgũra, ngita ndingĩgũra ona ũngĩnjĩka atĩa." Ngĩmwĩra, "Hĩ, rĩu nawe rĩ, nĩ ũrĩũka kũigua ngĩhunjia." Within 2 weeks ndamuonia kanitha agĩthikĩrĩria kĩhunjio, no ndiamwarĩirie. Ngĩhunjia nĩ ndingĩarĩria mũndũ. Akĩũka agĩthikĩrĩria kĩhunjio, agĩthiĩ. Ndamwĩra no arĩũka gũthikĩrĩria ngĩhunjia. Nĩ egũcoka akĩigua nĩ Ngwĩciria wagĩtuĩkire enda, ngwĩciria ndaga gũ-confirm atĩ nĩma nĩ hunjagia. Nĩ wacokire agĩkora nĩ watuĩka mũmbunge. Weciria atĩa siasa? MP rĩ, niĩ nĩ Ngai wanjarĩirie, na Ngai anjarĩria rĩ, ngĩamba ngĩrega, na ndarega tondũ rĩrĩ, nĩ ndĩrona mathĩna marĩa mena andũ, na unless you have a solution ndũngĩhota gũkua mathĩna mothe. Ndũĩ mũhunjia no ta MP, ũtũraga na andũ, nĩ ũrona mathĩna mao. Ta hingo ndaheaga parking boys, street boys ciothe cia Nairobi, moka hau kanitha-inĩ haitũ hau thĩ, ngamahe irio, ranji, nĩ marĩa ranji, nĩ ndamaheaga every day. Koguo ndĩrona mathĩna marĩa mena andũ. Rĩu ngacoka ngona, rĩu Mwathani rĩ, ũyũ gĩtĩ kĩa MP, njoke ningĩ nguonie mathĩna maya mothe? Aiaiaiya. Ngĩcoka mũtumia mũrata wakwa agĩũka kũhunjia gwitũ, akĩnjĩra, "God has called you to national politics na nĩ ũrarega." Na ndiamwĩrĩte, tagwo prophetess, na ndiamwĩrĩte. Ngĩmwĩra, "Hĩ, okay." Hingo ĩyo Ngai ndanjĩrĩte ngũrũgama kũ, no ndamenyaga na enda ndũgame. Akĩnjĩra, "Is there a constituency called Starehe?" Ngĩmwĩra, "Yes, right now we are in Starehe." Akĩnjĩra, "That's where you'll vie." Ũguo nĩ ndaingĩrire politics. Atĩ atĩa? Ĩ haya, wa kerĩ, niĩ ndaingĩrire politics itarĩ mbeca cia politics, na niĩ ndĩ discipline ĩmwe ya mbeca. Ndingĩoya mbeca cia kanitha njĩkĩre politics-inĩ. Ta rĩu ũngĩngora na mbeca cia mwako, ndingĩoya njĩkĩre kĩndũ-inĩ kĩngĩ. Akorwo mbeca nĩ cia gwĩka ona rĩ, cikaraga raini ĩyo, na ĩrĩa ĩngĩ ĩikara raini ĩrĩa ĩngĩ, o project ĩrũgamie. Akorwo nĩ cia mũgũnda, nĩ cia mũgũnda. Ona arĩa mararuta wĩra mũgũnda nĩ moĩ mbeca cia mũgũnda nĩ cia mũgũnda. Haya, rĩu rĩ, ngĩkĩingĩra politics na ndirĩ mbeca. Ithe matiagĩthogothanio hiki, ithe ndwagĩthũka. Na niĩ nĩguo ndĩreciarĩrwo na politics ngwambĩrĩria ha. Do you know andũ maumĩrire Nairobi, Kirinyaga Road, River Road, Nyamakĩma, maihũrire njia mugo, magoka makĩnja twenda gũgũthiũrũrũkia Nairobi rĩu. Kwenda gũkuonia starehe as it is. Ngĩmera starehe ndĩ makĩnjĩra inyuĩ tũragũtwara. Niĩ mũthenya ũcio ndathiũrũrũkirio. Twekire siasa ya tũhũ. Ndathiũrũrũkirio Nairobi ng'ima. Ngĩonagio gũkũ nĩ gũkũ, gũkũ nĩ gũkũ, gũkũ nĩguo ũkũheo kura ici, tũkĩhoyaga kura within a day. Nĩ kwamenyekanĩte ndĩrarũgama na andũ magĩtika nĩ marahe kura. Hingo ona kĩama ndirĩ. Bishop Margaret Wanjiru. Ĩĩ, hingo ona kĩama ndirĩ. Yes. Ona ndiũĩ ngarũgama na kĩama kĩrĩkũ hingo ĩyo. He, ngĩona haya rĩu, you know, you reach a place whereas you don't own yourself, you are owned by the people. Yeah. Hau nĩho ndakinyire. Ngĩgĩa rĩu rĩu ni rĩu ti niĩ ndĩ wika. Nĩ thutha wa kũhingũra kanitha ũyũ waku. Rĩu nĩ na hingo kanitha nĩ wakũrire, kanitha ndakĩaingũrire tene. Ehe. Kanitha nĩ wakũrire no kaneneha. I'm Yeah. already a bishop. Yeah. Don't forget ndaumire evangelism, ngĩtuĩka pastor, ngĩtuĩka reverend, ngĩtuĩka bishop. So kanitha nĩ wakũrire, kanitha nĩ mũnene. Yes. Rĩu nĩ ndathiũrũrũkio gũkũ guothe nĩ andũ. Taririkani mũndũ ũtoĩ kanitha waku wĩtagwo atĩa? Kanitha wĩtagwo Jesus is Alive Ministries. Yes. Na akorwo nĩ wariganĩrwo nĩ marĩtwa macio kamĩta GM. Jesus is Alive Ministry. Bishop Margaret Wanjiru wa GM. Yes. Jesus is Alive Ministries. Rĩu nĩ Bishop Margaret mwathiũrũrũka- Wanjiru wa GM. nĩ mwathiũrũrũka taũni. Nĩ twathiũrũrũka, Right. nĩ twathiĩ ngereci ciothe, nĩ twathiĩ matuka-inĩ mothe. No kwaria tũrarĩria andũ. Yes. Nĩ ndona rĩu andũ, the people have owned me. And I don't like disappointing people. Yeah. Ngĩgĩtĩkĩra kũrũgama, ngĩkĩrũgama. Round ya mbere ngĩhota. Waingĩra kĩama kĩrĩkũ? Ndaingĩra kĩama kĩa ODM. Yes. No mbere ndĩarĩ ODM. Mbere yarĩ NDP, ĩgĩtuĩka LDP, ĩgĩtuĩka ODM Kenya, ĩgĩtuĩka ODM. It's a history. Yeah, Eh, ngĩkĩingĩra. Yes. Round ya mbere ũkĩhotana. Round ya mbere ngĩhotana. Ngĩtwarwo igoti-inĩ ũtuĩka ndiahotanire nĩ kura ndaire. Ngĩra jaji tũcokie, uga tũcokere by election. Yes. I like clearing my name. Reke Ehe. tũ clear oro ũyũ Ehe. once and for all. Eh. Tũgĩcokio by election, I won with a landslide. Ngĩcoka nake ũrĩa warĩ speaker hingo ĩyo akĩhĩtĩria mũno. Tondũ agĩrĩirwo nĩ kũhe 90 days Yes. cia campaign. Ndaheire aheire 20 days. Wow. Na one day ĩrĩa ndarĩ igoti-inĩ for ruling. That is 21 days. 21 days. Rĩu ona andũ kũrĩa housing kũrĩa ndarĩ assistant minister, ndamerire ndathiĩ leave, nĩ ndĩracoka. I was an assistant minister in the ministry. Ithuĩ twambĩrĩrie housing. Kaũrĩa watuĩka minister. Yes. Wapointirwo rĩ? Nĩ Kibaki. President Kibaki, His Excellency. Wogĩtuĩka minister, minister ũyũ CS. Yes. Atha ici. Hingo twatagwo ministers. Ũtuĩkire hĩndĩ ya Martha Karũa. Ĩĩ. Ũtuĩkire minister rĩ? Ndatuĩkire 2008 twarĩkia swearing in. Thirikari ĩkĩbomwo ya nusu mkate. I was Na hĩndĩ one ĩyo of the ndũrĩ ministers. siasa-inĩ. Ndĩ siasa-inĩ ndũngĩtuĩka minister ũtarĩ Oh, ũtarĩ MP. okay. Ndĩ siasa-inĩ Ehe. ndarĩkia kũhotana rĩu ndĩragĩtuĩka minister. Ehe. Ndatuĩka minister ndĩrĩ o bunge. Watwarwo Ndatuĩka igoti-inĩ. minister rĩ, nake Kibaki nĩ andeithirie mũno by election yakwa. Yes. Mũthuri ũcio nĩ ndĩmũtĩĩte. Ah, Kai. ona hingo ona Uhuru ona no mandeithirie that group andũ a gwitũ rĩ, ona igua nĩ mathũkirie ũhiki rĩ, gĩciaca nĩ manyendete mũno. Nĩ mũthuri matendaga thiĩ nake South Africa. Akorwo no makendaga gwĩcema mbakĩ. Mendaga gwetha wao. Ĩndĩ rĩu rĩ, Ehe. nĩ mandeithirie mũno tondũ niĩ ta agency ciakwa ciothe ciarĩhirwo nĩo. Yes. Nĩ mandeithirie mũno by election. Rĩu by election ndacokeire with a landslide, ngĩcokio obici o ĩrĩa ndarĩ assistant minister. Yes. Ngĩ continue wĩra wakwa. Yeah. Na hingo ĩyo nĩ twarutire wĩra mwega mũno mũno tondũ ta rĩu ũguo ũraigua kũndũ slums-inĩ kũndũ gũtarĩ maĩ, gũtarĩ thitima, gũtarĩ cioro, twakire andũ cioro, twĩkĩra maĩ, twĩkĩra thitima, tũgĩakĩra andũ thoko. Nĩ ndarĩ wa mbere kwambĩrĩria barabara cia kabro Wow. nigetha tweherie ndoro Ĩĩ. slums-inĩ twĩke kabro tũtikũ afford tarmac Yes. nĩ twĩke kabro. Yeah. Tũtingĩ afford nduka nene nĩ twake modern kiosk. Nĩ Yes. ndambire modern kiosk Nairobi. Wow. Twagĩaka arabu niĩ ndĩ mũtugo ũmwe, nĩ ndingĩaka kiosk ngwenderie. Ĩhĩ. Aca, wĩra wakwa ti wa kwendia kiosk. Aca. I'm principled enough Yes. kuoya macabi na kandi yaku ngũnengere. Wow. Wenda kũheo, wenda kũheo, niĩ kinya matatũ ndanaheana. Ngera nake ngurubu ĩno, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu. Yes. Ndra expect matatũ ĩno ĩmwe nĩ kũmũteithia mũgũre ingĩ nyingĩ. Ĩĩ. Ngamatigĩra mathiĩ wĩra. Ehe. That is what I did for people, na noguo ndũraga up to date. Nduthi iria wonaga Nairobi ĩno rĩ, ũngĩetha most of them no ũkore nĩ ndagũrire. I'm asking, wĩ minister na nĩ waingĩra starehe. Ĩni, na ndĩ MP na ndĩrĩ o mũhunjia. Na nĩ ũrathiĩ kanitha. Ĩni, ndahunjia every day. Nĩ hunjagia rũcinĩ morning glory kana rise and shine rĩu, na ngacoka hwainĩ service. Rĩu ndikĩnyua njohi ndina maũndũ maingĩ, nĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, ndũraga nũmĩrĩire Ngai, ndũraga nyũmba-inĩ ya Ngai. Siasa nĩ gũkũhaka ndoro? Aca, siasa itiũkũhaka ndoro, nĩ andũ arĩa mwĩ nao makaga andũ ndoro. Let me tell you. Yes. Especially ũngĩruta wĩra mwega. Kenya twĩ mĩtugo mĩũru atĩ tuona nĩ warũgama wega na nĩ waruta wĩra wega, rĩu no nginya twethe njĩra ya gũkũhaka ndoro tũgũthũkĩrie nĩgetha ndũgeke atĩa. But you know, they forget John chapter 8, the truth will always set you free. Yes. Warũgama na harĩa merĩ na uge ĩ nĩ ndirĩ ndeka ũũ na ndigwĩka, rĩu nĩ mũndũ angĩnjĩra nĩ njiĩte, ngũmwĩra shut up and you are stupid, tondũ niĩ ndirĩ ndaiya na ndiiyaga. I don't steal. Yes. Nĩ ndiiyaga. I have no reason to steal. Yeah. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya Ngai anyume koguo ngũiya kĩa mũndũ gĩakĩ. Yeah. Ta rĩu mũndũ angĩũka anjĩre atĩ ĩ toguo maugaga atĩ ndĩna mburoti anga yakwa reri yaũ ya reri yaku yake ndathi kwĩ ya reri yake mburoti ĩyo nĩ Ngai waheire nĩ kũgũra ndagũrire, ndagũrire kũrĩ athũngũ, ndagũrire gwĩ kambuni reri ndĩarĩ ho. So mũndũ wa kũnjĩra ata mburoti kai kai kai, ngũmũthitanga kwĩ Ngai nake Ngai ũkũmũringa kĩboko ũrĩa atarĩ ona. Ala, ehe. Nĩ ndithakaga niĩ, nĩ mũndũ agathakĩre to na niĩ, you know, to live a holy life, kũrũgama na Ngai na wĩikare maica mathingu nĩ kwĩyuma. Yeah. Nĩ kwĩyuma. No ata ndĩ mũthaka. Very beautiful. Nĩ mũndũ ũrũme ũrĩkũ ingĩenda njage? Yo, ona Na ndirĩ nake. matikĩanjiri kũrio haha. Na ndirĩ nake. Ndirĩ nake nĩ Ũngĩgĩa. kũrũgama na Ngai. Ingĩgĩa no kire akorwo nĩ tũrahikania, akorwo nĩ mastori mangĩ nĩ aikare. Niĩ ma boyfriend girlfriend ndiendaga. Ma boyfriend girlfriend rĩ, cia kũwastanĩra time hau ndirĩ. Yes. Icio nĩ nyamũ twatigĩire ciana, reke ciana ithiĩ na maũndũ macio. Yes. Ithuĩ rĩu rĩu tũrĩ andũ agima. So for me, I'm focusing on the things that are important, on the things that build the church, on the things that build the body of Christ. Ta rĩu Mathare crusade ĩno twĩnayo Mathare rĩ, ti niĩ wika bangĩte, Aca. nĩ kinya na mapastors a Mathare Fellowship. Yes. So I am bigger than one denomination. Yeah. Rĩu the pastors acio maragia mũthenya manjĩra, Bishop, we own you, you are bigger than one branch, you are bigger than one denomination. Yes. Ndingiuga ndĩ njia mika onokorwo tũkĩna branches ingĩ kũngĩ, no nginya onokorwo ndĩrabanga ta rĩu ingĩthiĩ Gĩthũngũri na twĩna kanitha mũnene mũno Gĩthũngũri, ndingĩtiga pastors ya kũu Yes. tondũ nĩ maraigua Bishop Margaret nĩ witũ. You understand? So you reach a place where people own you. Rĩu nawe ũkehe gĩtĩo na ũkeiga wega nĩgetha ũtwarane na andũ wega na nĩgetha ũhote gũteithia arĩa angĩ mena mathĩna. Ũguo ndarogotagwo mĩtaro ngĩnyua njohi rĩ, na nĩgetha ngamarogota Reke ngamateithia magacenjia. Thursday wĩbangĩte atĩa next week, tondũ tũtinari siasa na ũrĩa wakĩingĩrire siasa? Nĩũĩ waingĩrire Starehe mwaka ũrĩkũ? Ndaingire Starehe 2007. Angĩkorwo twĩ 2007 na twĩ 2025 rĩ, Arabu menye ingwe ĩyo rĩ, karũgendo gaka tũtirĩ tũrakaria rĩ. Arabu ingwe ĩyo Starehe rĩ, yarĩ Starehe na Mathare, nĩko tuga the larger Starehe, yarĩ constituency igĩrĩ. Nĩwaingĩra Starehe, ĩĩ wacoka wathiĩ warũgama Mathare. Ehe. Starehe. Starehe. My son nĩ warũgamire Mathare nake ona ti kũrũgama nĩ gwĩtwetirwo. Haya, reke rĩu ngũrie Rĩu, atĩrĩrĩ, Thursday ĩrĩa ĩngĩ wĩbangĩte atĩa, onakorwo no ithaa? Ũrenda njũke ithaa rĩmwe? Ĩĩ, nĩ onakorwo nĩ ithaa 5 nginya thaa 6. Nĩ ithaa 5 nginya thaa 6 nĩ ũguo. Na nuthu, tondũ tũrĩ ahonoku. Coke nginya thaa 6. Njagoka nginya thaa Nĩ ũroka 6. crusade? Ĩĩ, watwĩra nĩ Nĩ ũroka Mathare. Kosovo. Kosovo, Mathare, Ndathi Meru Kosovo. Sweet na ndikwenda gũkũhenia. Ĩĩ, no Ndĩna Meru show naguo mwenje Meru. andũ a Meru. Ĩĩ. Ndĩna crusade Meru before the end of this year. Okay. Na Mtwapa Mombasa. Yes. No before icio rĩ, twambe tũrĩkie cia Nairobi. Yes. Hau Mathare Kosovo. Yes. Hau thutha wa mental hospital. Yes. Mathare mental hospital, thibitarĩ ĩrĩa ya andũ agũrũki, hau thutha nĩho tũrekĩra crusade ĩyo. Yes. Nĩ crusade nene. Ĩĩ. Na thikũ 2 iria tũgũcagũra thĩinĩ wa thikũ icio 4 rĩ, nĩ tũkũheana mĩtu. Wow. Nĩ tũkũrathima andũ a Ngai. Yeah. Tũkũmeka wega na nĩ moĩ ndĩmendete na Very nĩ andũ a Mathare nĩ manyendete mũno mũno mũno. Mũno, mũno. Nĩ ũndũmĩte kũu na ngathiĩ. Ĩĩ, na ngakwĩra harĩa ũgũthiĩ. Yeah, Rĩu kwanjĩra harĩa njũĩ ngwĩkĩra Mathare show. inside out. Yeah. Niĩ no ngĩranie Mathare magũrũ, Yeah. ngĩrĩre Juja Road, nyumĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Thika Road ndĩ Na- magũrũ. Na nĩ maretia namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ, Ĩĩ. 0728 0728, mũndũ ũrenda mahoya, testimony. 2288. Tũcokere nĩ ũndũ aya. Na mahe ndagĩka nyinyi nyingĩre Akũrikurutu. ngari-inĩ 0728. matananjia kũhũra 0728 22 22 88 kana matũme message. 0722 We. 0728 Ehe. 22 Ehe. Aha. 22 22 88. 88. 0728 Yeah, 22 22 22 88. 88. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Bishop Margaret Wanjiru, Eh. the glory is The here. glory is here. Na moke Manze. crusade kuma thaa 9. Yes. We nĩ ũnjigire mũno. Ĩĩ. Kuma thaa 9 tũrambĩrĩria crusade kiumia. Yes. Rĩnjũ nĩ gũkaihũra mũno. Thank you. Na mũndũ ũkũrathimwo arathimĩke rĩu. Yes. Na arĩa matarĩ ahonoku ta mũirĩtu ũyũ wakwa wĩ haha rĩ, Yes. Ngai anjĩre gũkũra mũhunjia ũcio anjĩrire, Ĩĩ. roho wa Ngai Yes. wanjĩre kũmũrutĩra wĩra. Amen. Angĩkorwo niĩ roho wa Ngai wandutĩire wĩra kinya ngĩhonoka rĩ, Ĩĩ. ona inyuĩ Yes. roho wa Ngai, Yes. ona mũgĩthiĩ Mĩrũ, Ĩĩ. wanjĩre gũthuthuria ngoro cianyu, Amen. wanjĩre kũmwarĩria meciria-inĩ manyu, Ĩĩ. nĩgetha mũke moko-inĩ ma Ngai. Amen. Nĩndĩmwendete. Yes. Ngai arathime andũ aitũ. Yes. Ngai arathime mawĩra maitũ, Ĩĩ. arũgamie biacara citũ, Ĩĩ. atũrathimĩre ciana citũ. Nĩguo. Na mũno mũno ciana cia kahĩĩ. Yes. Anake aitũ macoke mũciĩ na macokererie mĩciĩ yao na marũmie mĩciĩ yao. Wow. Rekei tũrore indo citũ na tũmenyerere bũrũri witũ. Wow. Nĩndĩmwendete na Jesu nĩ mwathani. Amen. Amen. See you on Thursday. Thank you. Blessings Thank upon you. blessings. Thank you. Amen and amen. Amen. See you, Mero.